raruga ni kanyama raruga riu auga ni ngutara mwana wakwa riu ahurire andu othe rorerei ndagitari ko na CIC eko inoro riu koguo nikio rahangwo ni mata. Yes. Yes. Cindano ya mutumia riria aheo ri tiga kumugiririria kunyitwo ni murimu ucio mwenyewe ri antibody icio athondeka kana thigari icio cia kurua na murimu ucio ni cingiraga igathie through placenta kana kuria nyungu-ini ya mwana ikaingira thiini wa mwana ucio atari araciarwo na akambiriria onake guthondeka thigari icio niguo agikinya guciarwo ri agakorwo ari onake mugitire. Uguo ni koragwo ciagiriire ni heanagwo doses between igere kana ithatu kuringana kana ni ahetwo hau kabere na makaheo na supplement ingi to cindano ona supplement ingi cia uteithia mwiri wake ugie na hinya na uteithie mwana ucio urakura. No twikire IFAS thiini wa immunization kana tugicita supplements icio ni supplements but ciothe ri inyitanaga guteithia mwana kumugitira umogwati ungiuka thutha tondu ngirora ta indo IFAS ri ni ndawa eteithagia ku build thakame ya mutumia uyu wohete nda tondu uria tuwi wina ndari ni uramenya urashugurikira to we wika wina life ingi wina mundu ungi urakura uguo thakame yaku ri no ikorwo etari njiganu tondu no irahuthika gukuria mwana ucio ri thiini waku no riria wanyua ndawa ici cia kuongerera thakame ta iron ingi ni maheagwo calcium cia kumahe hinya wa mahindi tondu kahinda-ini kau ri mwana akuraga agithara irio kana nutrient kuma kuri nyina riu ungiaga ona kwigitira kana wiongerere ona no gikorwo kiri o hatari-ini ya gwikorwo nduri na nutrients ya kuigana uguo ni twetikaniria ati chanjo itianjagia mwana aciarwo cianjagia mbere no gima wa mwiri wa mwana wanjagia atari aracia oro hindire after conception. Aya riu ri twoka ni tugukorwo na ciuria na nigetha nginya coke twerethere njanjo iria tuwi common na hitarige research njanjo iria ingi murathi mukikaga na iria cihoteketio ni ministry of mwega wa mwiri and even KP ni tukwaririria horo cio Dr. Beth Maina. No mbere yo guririkania ati turugamirirwo ni CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Guririkania ati cover yaku ya ugima mwega wa mwiri no uhote kumigira nginya yaciari yaku corona yaku we mwene uraruta wiro na family yaku personal accident cover na SMS ugutuma kigo medical cover kuri SMS 22471 WhatsApp number maririe 0703 099 000 0703 099 000. Turashukuru riu gicunji gia keri kahinda gatari kuraya na kiuria gia kundugathi hanene. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako bonyeza *811 *415#. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
wathi ko rwimbo rwa inu ori ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thegio mwathani ni kunjariria we no waguruka riu we ndugetigire One Network, Safaricom, popote ulipo. tugicokereria twi gicunji gia keri muthenya umuthi turugamirwo ni CIC Insurance Group. Aya maugaga we keep our word na ithuĩ tukenaga kurutithania wira nao. Ngũririkanie horo ringi tondro na ciuria cianyu itiganite kuria mungihota kwaranĩria na CIC oro ndumwe na namba yao ya WhatsApp na niyo ega Lydia nigetha murore namba iyo nigetha andu itu matige kuga mutiroya he bata kumuhe feedback na nigetha muhote gukorwo mukirora feedback area nene andu maroka. So 0703 099 000 ino ya WhatsApp marorere 0703 099 000. Nige muthikiriria ugifatara medical cover andika kiugo medical cover kuri 22471 22471 andu majira atinjaragia tuthiete no nä ndä nä nä cia wä ra witå tondå gå kå gwitå every ndagä counts. So koguo 22471 igä cåcå guka 4 1 å mandä kä re o mere niä nä ndärenda insurance ona thaa ici ciana ciaku cioka holiday rä ngä ndithemba å mere ndirenda å ndå å ngä må ndä hä re insurance gwa CIC kana tigo Dr. Beth Nima he bata kabisa. Sawa rä u tå gä coka nä ndona twä na ciå nyingä no ndikwamba twambe tå ci harä ho twambe tå rore atä rä rä njanjo iria cia bata muno mwikagirira mwana gaciara oro uguo ni iriku iria mumenyaga ati fiu ici tutingihota gukorwo mwana agikara atari nacio na ningi no nyende uco tuhutie uhoro wige misconception ino iho ya andu gwiciragia ati njanjo cithiramigira mieri 9 ili hali inyuĩ ataramu ni mututaraga tubatarite gutwarithiria mwana njanjo nginya mwaka umwe na nuthu. Okay. Njanjo iria tuheaga ciana ciaciarwo ni igiri mainly okorwo turarora iria ihetukitio ni Ministry ya Health. Na neo imwe ni polio na ingi ni BCG. Yes. Polio igiragiriria murimo wa polio kana wa kwaga hinya mwiri ngwiciana mano na andu makoragwo na wonje fulani. Yes. Amwe ukoragwo rehetwo ni undu wa polio. Na iheagwo na njira ya kunywa iheanagwo iri drops 2 drops mwana aciarwo. Iria ngi tuheanaga mwana aciarwo niyo iretwo BCG iyo nayo ithecagwo guoko kurio kwa left na igiragiriria murimo wa TB. TB ni igihite muno nduku turi na muno hari ciana tondu ona ndiokaga uria ya andu agima mokaga tondu ria twi ciana ona itihotaga gukorora na hinya undu ona tungihota kuoya gikorora kiu tuthime na tuone TB na ni undu woguo ri ni nyingi muno ciagaga twagaga murimo ucio na ihenya uria kwagiriirwo na ni undu woguo ni irahotererio na imona igakona complications ningikagia taindo ta murimo guthie hakiri-ini kangi ona magakua. So riu nikio turoiga chanjo ni must niguo tugaga hari mwana tondu ni kumugitira mirimo teyo uguo aciarwo imwe ni iyo ya polio na ingi ni BCG. Yes. Private ni tuheanaga ona hepatitis B tondu onayo ni rigagiriria murimo wa ini no kuringana na schedule itu ya Ministry ya Health hepatitis C tutiheanaga ika tumiheaga kumania wiki ya gatandatu but ihinda ria mwana gikinya mieri 3 na nuthu ni akoragwo ahetwo hepatitis B iria ciagiriire na ikoragwo iri 3 niguo. Yes. Okay, tuthii uguo tukinye nginya mieri 9. Haya riu ni aciarwo so tugaga ringi mwana aciarirwo mucii na ringi we ni ureyuria na riu to ni ndacererwo guguthia atia tugaga kungihoteka kinya mwana waku thibitari oro narua o uria kwahoteka niguo aheo cindano icio niguo tondu within kahinda ka wiki igiri
no ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũmũhe tondũ ũrĩa araikara kũrĩa matũũra-inĩ atarĩ mũgitĩre na nĩ twaiguithanĩria atĩ kwĩna TB nyingĩ kũu matũũra-inĩ no anyitwo na no ũmũhote tondũ nĩ mwana mũkenge. Twaima hau ha gũciarwo rĩrĩa rĩngĩ tuonaga mwana ũcio nĩ ahingia wiki 6. Wiki 6 narĩo rĩ kwĩna njanjo iria tũheanaga na itana endelea na kwaria horo wa njanjo njuge kĩndũ kĩngĩ kĩgitagĩra mwana kũmũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũhoro wa kuongithia. Ona iria tiga gũkũhe irio cia gũgũkũria nĩ ndawa harĩ mwana tondũ nĩ ciũkaga onacio iria rĩu nĩ kwa no gitĩri thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mwana. Rĩu tugaga mwana ongithio atekũheo kĩndũ kĩngĩ nginya hinge mĩeri 6. Rĩu tũthiĩte ũguo wiki ya 6 rĩ tũheanaga chanjo 4. 2 nĩ cia cindano na 2 nĩ cia kũnyua. Nĩguo cia kũnyua nĩ polio ĩngĩ na ĩngĩ twĩtaga ya rota. Ya rota nayo rĩ onayo heanagwo ĩrĩ drops ya kũnyua ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa kũharwo. Na nĩ ndona kĩũria kĩa rotavirus twĩtĩkĩrie tũmĩhĩte kiuma irima tiguo. Oro hau mamreke ngũrie kĩũria gĩkĩ kĩa rotavirus wa Mwambo na daktari, is it a must mtoi apewe rotavirus and the benefit of the rotavirus ni gani? Okay. Nĩ wega nĩ kĩũria kĩu. Yes. Rotavirus ya introducirwo mwaka wa 2016. Na mbere ĩyo rĩ ciana nĩ cianyitagwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo na ikaharwo mũno ikora maĩ mwĩrĩ na igakinya gũkoma thibitarĩ ona kũrĩ ona ciakuaga tondũ maĩ mangĩaga mwĩrĩ mambaga makagiria higo ciaku irute wĩra makagiria ngoro ehũrĩ ũrĩa yagĩrĩire na ũngĩaga kũhe mwana ũcio maĩ na ihenya ũrĩa kwagĩrĩirwo mwana ũcio nĩ athiaga. Ũguo kũharwo kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩroraga ciana na ondeo ndĩkoretwo ĩgĩcenjia na nĩkĩo tũrera andũ thiĩ mũheo chanjo ici. Mũrimũ wa kũhara nĩ ũmwe wa iria iroraga ciana cia thĩ wa mĩaka 5. Rĩu rota yaheo vaccine ĩyo ĩteithagia mwana kemũheaga kwĩgitĩra kumana na virus ĩyo ya rota. So rĩu iria cia kũnyua rĩ 6 weeks maheagwo ĩyo ya rota na ya polio. Nacio cia gũthecwo rĩ kũgũrũ kũmwe rĩ athecagwo cindano ĩho twĩtaga ya penta. Ĩtagwo penta tondũ ĩragitĩra mĩrimũ 5 no nĩ cindano ĩmwe. Na nĩcio ĩmwe nĩ ũcio ngũgwetete waini wa hepatitis B, ũrĩa ũngĩ nĩ wa tetanus kana kĩmũng'a, kũrĩ wa wĩtagwo HIV ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa ũthiaga hakiri-inĩ wĩtagwo meningitis. Ĩngĩ nĩ ĩngĩ ĩtagwo diphtheria na pertussis. Icio nacio irehaga mĩrimũ ya mahũri na mĩmero. Neo yothe mĩrimũ ũngĩmĩrora rĩ nĩyo tũrarũa nayo kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Yes. Rĩu ĩyo nĩ ĩmwe yũkĩte ĩrĩ chanjo ĩmwe no ĩragitĩra mĩrimũ igana 5. Kũgũrũ gũkũ kũngĩ nakuo rĩ tũgatheca cindano ya pneumonia. Pneumonia nayo onayo nĩ ĩkoretwo kĩhotomia ciana nyingĩ na makĩria ciana nyingĩ iria irakorwo itarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩngĩ itirĩ na kiro cia kũigana kana irĩ na mathĩna ma ngoro kana ma ricket. Rĩrĩa manyitwo nĩ pneumonia nĩ matwaraga mũno. Ũguo icio cindano nĩ tugaga ina bata na no nginya ciana iheo. Rĩu icio ndagweta 4 rĩ 2 cia gũthecwo na 2 cia kũnyua rĩ tuciĩcokagĩra maita 3 tũtigithanĩtie na mweri. Ũguo twatheca mwana mweri wa arĩ na wiki 6 tũgaciĩcokera rĩngĩ wiki ya 10 na wiki ya 14. Na rĩu kuma hau ũguo nĩ tũkinyĩtie mĩeri 9. Aca no tũthiĩte o wega na ngwete kaũndũ kangĩ ibuku rĩrĩ arĩa marĩ narĩo rĩ na rĩ bata mũno wathiĩ kiriniki ugakuaga kabuku gaka nĩ gatũteithagia tondũ nĩ tũroraga tukona hihi ka gũkĩrĩ njanjo ĩrũgĩrĩirwo na makĩria ma mũno no gakoragwo na kĩndũ twĩtaga growth monitoring kana kũrora ũrĩa mwana arongerera kiro. Rĩu he chart tũchatagi ka twĩ o mweri woka tũgekĩraga star harĩa mwana ongerera kiro cigana atĩa. Rĩu wĩna ibuku rĩrĩ rĩ niĩ ndahumbũria rĩ nĩ ngũrora at a glance ngona mwana ũyũ waku kweli nĩ arakũra wega hihi no gakorwo kena thĩna na o hau ngeciria ũrĩa ngũrigita mwana. Kabuku nĩ gaka na kĩo raigua karĩkũ kau tũrarora Mrs. The glove karĩ gaka
ke haha nda hena ka boys na ka girls riu tuthiaga tuguchateire o mweri uria mwana arakura ni tuthimaga na tukarora maundu mangi tugagikuigua we uri muciari ugatwira kana hihi gukiri mathina wonete he mwana tondu jo gucokio haria kianji mwana aciarwa inukari ni kuri maundu twiraga muciari athingatiririe angiona ri acokie mwana na ihenya uria kwahoteka na maundu macio ni mataririe kabuku-ini gaka na nicio twitaga danger sign kana maundu maria mwana angiaga gucugurikirwo na ihenya ri no mamurehere ugwati mwena-ini wa afya umwe ni kuremwo ni kuhihia gukorwo na yellowness in the body iyo gwiciria irio haha maundu macio kuremwo ni kuria kana gukoma uguo kone karegerete maundu macio mothe meka buku-ini gaka na nikio ndiro ibuku riri rikona maundu maingi muno ko muciari kana nyina wa mwana no ma take time magathoma makona aikare nario riu tuthiete tugukinyitie wiki 14 kabuku gaka ririkana koigite mwana arehagwo o mweri oguo ona okorwo mweri wa gatano hatire cindano ri rehe mwana tondu hari indo twitaga milestone kana uria mwana arakura twendaga kurora tuone ka mwana uyu ri ni arathie wega tondu ona kabuku gaka ni gakwirite mweri-ini wa kana ri mwana ni agirirwo kwanyitiriire ngingo wiki ta 6 mwana ni agirirwo ni guthekia wa muthekia tumaundu tatu riu tungiona ni aracererwo ri nie ndi murigitani ri ni nguchunguza saidi menye niki kiragiria mwana waku akure koguo ni kuhota gutara muciari ucio haya riu ucio ni mweri wa gatano ni yoka na twarora wa gatandatu naguo kari tumaheaga vitamin A drops na bado tukarora uria arakura vitamin A ri onayo irutaga wira ota njanjo tondu nayo no eteithagia immunity kana urui wa mwiri kuri mirimu oguo nawe iheanagwo iri in drops haya 7 month haya tutana hituka hau njuge kuri cindano ingi iraheanwo ni ministry oguku gwitu ministry ya health kuringana na mirimu iria ikoretwo kundu kuna tariu hena njanjo ya malaria njanjo ya malaria heanagwo mwena wa Githumo na Western oguo at 6 months mwana ucio areirwo mwena ucio ni aheagwo njanjo ni ya cindano icio nacio ikoragwo irinya icio aheagwo ari wa mieri 6 mieri 7 mieri 9 na ya mwisho ikaheanwo ari na miaka 2 no uri mwena uyu ngigutakire kwa malaria ri icio ndukuheo no ni uguthimirwo kiro cindano iria riu twoima hau iria ngie kuheo ni no ya mieri 9 iyo ni ya measles kana murimu wa githuku niguo murimu ucio nie ni ndirikanaga ngikura mami ni anjiraga ndiaheirwo tondu anga gutiari niguo na ciana ni ciarwaraga na twana ciona ona guku Kenyatta aria magite guthecwo magoka ona tugithoma ni twawonaga no ni tucokagia ngatho ni undu wa njanjo ici tondu kuma andu metekira kuoya njanjo ici ni inya muno ukiona mundu okite ahotereirio ni murimu ucio wa measles so riu ni heanagwo mweri wa 9 niguo o hau tugathio na mbere gukuona mweri nginyagia ugakinyia mwaka umwe wokari tukuheaga vitamin A uringi ya ku boost immunity yaku vitamin A ni koragwo iri na bata muno ni iteithagia mwena ucio wa immunity na maitho niguo riu wina mwaka umwe na njoke haria njuge itanariga ni umweri 3 ndakuona ri ni tukwiraga uhoro wa irio kuhe mwana to kwongithia the proper winning na irio kabuku-ini gaka ni gutariririo mwana uria arathie ni irio kwagirio ni kumuhe tondu ni tuona ciana nyingi iroka itari na nogima wa mwiri ni undu wa ukorwo itaraheo irio ciagiriire kabuku gaka ni kena utaro ucio na gakwira mwana akinya mieri ino mongerere giki mwaka umwe na nuthu ni hoturi mwaka umwe na nuthu tucokagira cindano ya measles ni tumiheaga ri booster tondu thuthuria wonanirie tene twaheanaga dosi imwe no uthuthuria ukionania ndiraheana cover ira last kana ira gitira mwana ihinda iraihu na ni twaikara tukigiaga na iria twitaga outbreaks ka mirimu iyo kanjia gucoka riu ikiongererwo ingi ya keri na measles ni murimu umwe ukoretwo ona riu gituthumbura tondu ni kurio andu ni undu wa maundu matiganite mataretikira chanjo iyo kana ringi angi magakorwo me kundu ringi matarakinyirika matanaheo na ni undu wa oguo ri measles ni chanjo imwe iria tukoretwo tukiheana ona campaigns kindu twita catch up immunization niguo mwana uria utaheirwo ka wa misire dosi ya keri
one kanya ga kuheo. And that's a good point. Iria tugucoka nayo nigetha ngicoka na kiuria kia mwiroreri ciuria nyingi ndirona cigimeni na njanjo na nitugucoka niwe mwiroreri na muciari na Dr. Beth Itaringi ni gutu confirmira haha ati ni uru na ni ikinya ria watho ngioerwo ungicemania na cifu wanyu na thirikari egukora ndu ratwara mwana njanjo mutingieririria ni gwa cifu direct twari na kibindi tene ndemisaga kuku kwa Inoro TV getagwo cifu niwe master cifu niwe jaji no cifu atwaragirwo macira mothe nginya mwana arega gutwarirwo njanjo arega gwikate koguo no unyitwo na woerwo ikinya ria watho reke tucoke haria CIC Insurance Group na ngwire ati nginya hindi ria wina kandi ya hotel ya ngwire Family Medisure ugitwara mwana waku kliniki kana njanjo ndurarihio njanjo ta imagine ma riu koguo he bata gukorwo ati we ni wigitite no kagitira family yaku kugera mubango uyu wa CIC Insurance Group ona hindi ria urathie thiini wa SMS ya ukamandikira kiugo medical cover ukamerania ni ngwenda medical cover 22471 ugacoka ningi ukamandikira kugerera WhatsApp number 0703 099 000 0703 turacokereria ro thutha wa matemo ma mohoro ndugathi haraya. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Malahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu
enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hindi ria wona kana gagithiko TV-ini ri uikarite hau ri niki githiaga through your mind wakora ndi urarira kana ona ugatwara mundu mathiko wathiko rwimbo rwa Inoro ri ukambiriria kurira na ti mundu ona uwi. Hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Na gikuo gitumaga mundu uria wakua handu ha kuunwo ne family immediately ambaga kuunwo ne community. Maria tukuharirie Inoro hwaini mwikwirwo wa uragani kuragwo ni muingi Murang'a. Muikari gutariria mwandiki Mukarumire Muthoni ruo rwa SHA King'ang'a-ini Kirinyaga. Profesa Kindiki guthii na mbere na micemanio ya kioteti gwake mucii Irondeni. Na gavana wa Naikuru Susan Kihika kurarakio ni andiki a mohoro Naikuru. Aya, nitwacokereria oi uga story gucaca thiini wa studio na Dr. Beth. Thank you so much. Ndakwenda muno. Ndikuga ati na marigitari aria othe ndana host miaka 10 ndimendete. No, of course muturire he mundu igua ni mwamatadia makiria. So asante you so muchly and I think you're the best person CIC na Lydia mathurire wa gukoro Lydia wakwa na Lydia wa CIC matucagurire gwika atia gutu understand uhoro wa immunization. Twina ciuria nyingi mbere yo gwori no amenya ni wega kwiganithia kuri andu aria makuhete mbeca. Oje taru turakinyia miaka 10 nigetha CIC insurance magatunyitirira birthday-ini itu. We ndureke tambe tumagane marehe mbeca yaku. Yes, and they are good by the way. Kurehe we are 10 years old. Yeah. You're in the panel. Na niega. Yene joy nini jugaga ama testimony ya ukorwo ni madehire overseas treatment for 2 consecutive times. Oh, great. Yes. So gaya marathime. Na koguo ri tareke tuco na Lydia wa CIC umenye twina miaka 10 ko murehe mbeca tene ni tene. Oh my goodness. CIC Insurance Group. Maugaga atiriri, we keep our word. Koguo ri, wa CIC tureka atia turenda gwika atiriri, fine ono rihite SHA ni wega. No nithio ririkane hitare ngene wage gukurihira maundu mothe ya thirikari. Haya. Mundu ni ikaraga uguo gakorwo wi thibitari ni urabatara maundu mangi manene nene na tarigi bili ya kundu gutinda ukigia andu na harambe na kana maundu wa WhatsApp ni uramenya uri andu macambagia mundu we ithu twanakorwo hau ta family na ngira mwathani ndukanareke ringi mwathani tugerere gacira kau na koguo handu hama ucio mothe ri tikira kuya insurance yaku yogima mwega wa mwiri akorwo ni aciari yaku ni mari na CIC Seniors Medi Plan ino ni andu akuma meka 60 kwambata na iguru ona nginyagia ningi andu mararuta wira thiini wa Saccos Microfinances ona nginya thiini wa office mena CIC Corp Care Medical Cover ona nginya ino gwirire ya CIC Family Medicine ni tugucoka haria ni uguciona na personal accident cover makiri mugo nginya ingi cia wonjoria na maundu mangi matiganite ni ukumahurira ni megukwira koguo ri no haha medical cover tondu haha turari ciogima mwega wa mwiri medical cover ugutuma SMS kuri 22471 medical cover 22471 ucoke ningi 0703 099 000 0703 099 000 nigetha uhote gukorwo ukimariria tuna Dr. Beth na tutanariga ndo tondu mathaa mathongaga niko tungigukora ona gutuka tutirikitie turirikane kuria tungikora na namba ciaku cia thimu wi mugitire ni CIC Insurance Group ena ciothe ni wega toguo ngugite ndutaga wira kuria Bagathi County Hospital muno ni ukungora ku ward-ini cia ciana kana clinic-ini tondu tukona special clinics turanagi na ni ngoragwo na clinic yakwa Kiambu Road Highview Mall uguo ndingimahe namba yakwa no twaranirie
no muno ngoragwo kuria Mbagathi niguo namba yaku ni kuririkana gutuhe tugithia ngogwe koguo tweterere haya riu twina ciuria Dr. Beth twina ni tondu ndirona tugagwite ihinda ria kire tucokie ciuria ici na tucoke ningi turore riri mibango ya njanjo cia KP all na tucoke turore riri njanjo ici ingi gatagati-ini tondu ni njui tariu angikorwo mundu mutaratara-ini wa private kana tuge taringi we insurance ta CC insurance ni twihe njanjo muheanaga guku gatagati maybe cia thirikari cia mutaratara wa Ministry of Health ni icio twariria nginya mwaka umwe na nuthu no gutiekaga njanjo ingi guku gatagati ni no gutuika hitaringi ti kuga ati mwana misi icio hethi no kuoneka no ni kuri muheanaga no icio no twende tumenye ni iriku na mabata macio na kiria gitumaga mucithingatithie so twina kiuria mundu arauga atiriri Wambua naitwa Susan kuma Naikuru na uliza nilianza clinic my baby akiwa na 6 months inaweza kuwa na shida yoyote meri 3 nĩ wega mbere ndimucokerie ngatho nĩ ati nĩ athire onokorwo akimutwarire ari wa mĩeri 6 no wega tondu nĩ tuheaga kanya ga kurora mwana ucio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona ka nĩ arakũra wega na gucokia ciũria hihi nyina angĩkorwo ari agĩcirĩria no kũrĩ ũguo rĩ tondu kũrĩ chanjo agire kuheo harĩa mbere nĩ kũrĩ chanjo twĩkaga eo tureta catch up immunization iria tutaheanaga muno ri ihinda-ini tari uguo ri ni ya BCG kana iyo ya TB ahitukitie mwana okite thutha wa mweri ri tutimiheanaga tondu tugaga ari already ni community ringi na ringi ni acemanitie akahihia ringi oku uguo riu uri hagiriire ni ambe achunguzwa akioneke kana akiri na ni ahihitie dawa icio I mean bacteria ya TB no chanjo ici ingiri tumubangagira o haria atigire tukanje kumuhe na tugathie tutigithanitie o mweri niguo iyo ya polio iyo ya DPT iyo tugire ni 5 mwena umwe na ya pneumonia na ni akachagia tondu thia tucibangite thutha wa wiki 4 uka tugakuheno uguo na niki twikaga uguo tondu mirimu mingi iria irahota ciana cia thi wa mwaka umwe tondu umenye ugima wao wa mwiri na muno uria mararua na mirimu ri nduri ureyumia no urakura riu tungitiga mwana ta ucio kume ta outbreak ici ikoretwo iri kuo no imu affect makiria ni nyendete gutetera riri the vulnerable and tugithoma kothi tuturagia tiriri the first question to join university why are you in media what is your purpose so ni twakiheanaga voice to the voiceless agate ari ndiramenya aenzangu maheanirire ku but mine was to be a voice to the voiceless so rimwe ne ndeciragia tiriri being a voice to them ciana cia children's home no maheaga njanjo Dr. Beth and since you're in Mbagathi ni mukoragwo mwitikiritwe taringire nginya ni county government kana ni thirikari guthii kuhea ciana icio free to hi mwana ucio arekio bara ugino wa kurogotwo sorry to say uge you know aciari matuma na shughuli how do you catch up na ciana cia children's home na njanjo tuthiaga kuri tugaga ati tukuheana chanjo ici nginya mwana wa mwisho mwana wa mwisho aramaanisha atia kuri angikorwo kana ari street-ini kana ari children home kana ona ari thibitari admitted ari murwaru riu oguku county health department ihusikaga na guthie cietagwo outreaches guthie gukinyira acio matakinyirikite kana matangirehe na ni mathia makaheo njanjo icio na ku children home ri ni twaragia na are marugamirire tukamamenyithia wega wa njanjo na ni kumangiciona tondu tari uta county ya Nairobi ri iri na dispensary level 2 level 3 kundu nyingi iri hakuhi na kuria children home icio iri uguo to nginya ati njanjo oige ni eguthie thibitari nene ringi ndari na tigiti wa guka o hau hakuhi nake ri angichunguza biu ni ekuona dispensary ya twacita cia kanjo no riu ni cia county government na ni kuraheano chanjo ici na chanjo ici ni free ici matirihaga it's free ni free tondu tugaga ungiaga kugitira mwana ona we ndwigitiire mwana waku na nikio turera atumia kana aciari twaranirie menye ati wakwa ri mugitire no waku ti mugitire ri ono we wakwa ri hatari-ini uguo he bata ciana ciothe o hari iri ciheo chanjo na njoke hari uri ukuritie mwana angikorwo amicite amona ni magaga gutwara ciana thibitari ni undu wa itumi itiganite ringi makoiga ringi na arakorire murigitani utana mwariria wega kana ringi mwana ndarongera kiro ni aranegenio kana ringi akoiga mwana ena homa riu ndenda kumamenyithia ri mirimu ino turagitira ri
ĩngĩnyita mwana ta ũcio waku ũcio ũtarongerera kiro kana rĩngĩ ũcio ũroige na homa nĩwe ũngĩhotererio makĩria kũrĩ ũrĩa wĩna hinya wa mwĩrĩ ũguo ndũgathikĩrĩrie inegene rĩa andũ priority yaku wambe ũrehe mwana tondũ gũtirĩ mwana ũrehagwo thibitarĩ akaga kũheo njanjo ndirĩ ndaigua na angĩaga kũheo hena gĩtũmi kĩiganu na nĩ gĩgũcunguthwo ambe athondekwo gĩtũmi kĩu nĩguo acoke aheo njanjo wandirikanie karibu ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ sawa haya Wambo sasa salimia daktari sana naitwa Liz from Thika katoto kangu kako almost 10 weeks vile tulienda clinic ya 6 weeks hatukupata rota vaccine my question is tukienda ya 10 weeks tupate then 14 weeks apate hii yenye hakupata akiwa 6 weeks nitaifanyaje please nĩ wega nĩ kĩũria kĩu chanjo cia rota nĩ kũrĩ hĩndĩ irarĩ na challenge na mũno erokaga nĩ ũndũ wa ũhoro wa procurement na delivery ũrĩa ĩrakinyĩra ũrĩa ũramĩbatara na nĩwe mwana na nĩ ũndũ woguo nĩ kũrĩ gakundi ga ciana kagire kũheo ĩyo ya 6 weeks no rĩrĩa ciakinyire ndĩnama ona Royal Medias na arĩa angĩ nĩ mahũthĩrirwo kũmenyithia andũ chanjo nĩ iracokire mũtware ciana rĩu ũrĩa twĩkaga na nĩ wekaga tondũ hana ndĩrona rĩrĩ Wambo sasa rotavirus is not available in our health center what could be happening the delay has been there so kinyĩte ha ndagĩtarĩ nĩ ngũrikana nĩ ũnjirie nĩ ũkwenda tũrore ũguo yes rĩu nĩ gũkorwo na challenge icio ũguo nĩguo ngugaga na rĩrĩa rĩu cioka nĩ twĩkaga what we call catch up immunization na okorwo rota wagĩrĩirwo nĩ kũnyua dosi 2 kana 3 harĩa gagũkorera noho tũgakũhera na twendere na kũkũhe o mweri nginya ihinge na ũndũ ũngĩ ngwenda kũmenyithia andũ rĩ hangĩkorwo harĩa ũthiaga hatirĩ na chanjo rĩ toria kana hihi neighbor no makorwo tondũ twanakorwo kona hihi kwa bahati mbaya andũ matiraranĩria arigitani kũrĩ health center ĩnacio na ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ ũrĩrĩria we tuĩka ndagĩtarĩ waku wa mbere wa mwana waku ujitume haya thank you Dr. Beth tuhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ haha twambĩrĩrie gũbĩrĩrĩkia ciĩgiĩ CAC ndũtige mbere ya nginya hau okorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩrio ndagĩka nini rĩ chanjo ndĩthiragĩra 18 months nĩ ngwenda kũgweta he chanjo tũrarehire ya typhoid ĩraheanwo after 2 years mwana wa kaĩrĩ nginya mĩaka 14 cindano ĩyo ĩ bata ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya tũirĩtu ya kũgirĩrĩria cervical cancer nayo ĩraheanwo mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 10 na ĩgacokerwo ĩngĩ thutha wa mĩeri 6 mĩaka 2 typhoid arafu cervical cancer ikoragwo irĩ dosi 2 cia cervical cancer ũguo he bata kwĩra andũ na nyingĩ tũmamenyithia atĩrĩrĩ mona rĩrĩa tũreka campaign kana gwĩka catch up nĩ rĩrĩa rĩngĩ tũiguĩte tu outbreak haha ndukarege mwana waku aheo ndawa asante thank you Dr. Beth namba yaku ũharĩrie na ihenya tondũ ndĩrerwo ndagĩka citigarĩte nini nĩgetha tũigue mohoro CAC Insurance Group acio nĩo megũtũrũgamirie mũthenya wa ũmũthĩ asanteni sana gũtwarana hamwe na ithuĩ rĩu tũrathiĩ oro gũkinya mwaka ũmwe na CAC Insurance nĩ metĩkĩtie atĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wa bata mũno makĩria na nĩkĩo CAC Family Medical Insurance ĩkũheaga ũgitĩri mũiganu harĩ we na family yaku yothe kuma ũrigitani wa inpatient oro ndũbwe na nginya outpatient ona ũtungata wa kũgĩa mwana gũkũrwo magego ona gũthondekwo maitho na nginyagia mũrwaru angĩhurũka ĩmwe cover nĩ ĩno ya CAC Family Medical Insurance na nĩ ũrona ĩrĩ hau ũguo tũgacoka ningĩ tũgaikũrũka nginya kũrĩ personal accident cover ĩgakũrĩha makĩria ma mbeca cia kinya mirioni 1 ningĩ harĩ aciari aitũ akũrũ rĩ mathirĩ ũguo makũrire nĩ ũgũkora atĩ mĩaka 60 ndĩramagirie gũkorwo atĩ magĩtuĩka insured nĩ ũkũririkana ũrĩa tũkoretwo na limitations cia insurance rĩu CAC matirarora ũguo matiracoka makarora ũhoro wĩgiĩ underlying conditions kana ũhoro wĩgiĩ tuge tarĩngĩ chronic illnesses pressure cukari ona inacio mũrĩ ũciari waku no ararorwo agakorwo akĩrorwo nginya gũtungatĩrwo arĩ mũciĩ home based care ona nginyagia mĩrimũ ĩtahonagwo ũtungata wa ndagĩtarĩ mĩciĩ-inĩ na motungata mangĩ maingĩ angĩkorwo we mũruti wa wĩra cooperative sacco microfinances working class kana hihi handũ hothe ũraruta wĩra obici CAC nĩ metĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatarĩte gũkorwo akĩhingĩrĩrio atĩ gũkorwo ndarona ũgima mwega wa mwĩrĩ kana gũtungatwo nĩ tondũ atĩ ndarĩhĩte insurance tech ogwai tathiĩ thĩinĩ wa SMS 22471 22471 WhatsApp number 0703 099 000 haya ũgacoka rĩu ningĩ rĩ
CIC nguririkania ati ni maraheana urigiti hari mundu wothe uguo we ndugeterere bili ya thibitari kana gwikira WhatsApp group andu meherage watigwo na thoni ciaku itikira ugitire we na andu a muci waku muthe na CIC harurini CIC Insurance Group mogaga that we keep our word na ithuĩ gũkũ kwa tabarĩra ũrĩa ndagĩtarĩ tugaga ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka wĩ naguo ũgacokeria Ngai ngatho niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. God bless you na tuma na ndagĩtarĩ Elizabeth Maina namba yaku ya thimũ nĩ wamĩona na ihenya ni 0722 63 93 05 0722 63 93 05 nditihega no githio geithia andu othe ambagathi kwenja security yanyu hindi twarehete muraru na emergency tumukorete handu farotuku and they treated us really well koguo gikorwo ni wonganagira mushara mbagathi security team yes it's good to appreciate Ngai amurathime ni tumwendete twamukire mohoro kwa heri. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town. Ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. wathi ko rwimbo rwa inu ri ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thegio mwathani ni kundariria wero waguruka riu we ndugetigire
Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Arahiukie rubanga ruru na guoko ruthero ikarete ogwo ikarete na kĩrama gĩkĩ ndari. Tukuhoya o tuheo thirikari ina hinya. Tondu riu mwana ucio ndagire hindi angicoka ona hanini. Mwikwirwo wa uragani kuragwo ni muingi Murang'a. Muikari gutariria Mwandiki Mukarumire Muthoni ruo rwa SHA King'ang'a-ini Kirinyaga. Profesa Kindiki guthie na mbere na micemanio ya kiuteti gwake mucii Irondeni. Na gavana wa Naikuru Susan Kihika kurarakio ni andiki a mohoro Naikuru. Good, hamukira ngeithi haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV ni twacemania o ringi ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaini aundu mwe na ma Inoro thaa 3 nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ucio urona akiaria na moko etagwo Liz Wangari. Ni mwihoko witu ati haria hothe uri thiini wa jamhuri ona nja ya jamhuri ni watindia thayo na wi mwega. Karibu sana twambiririe mohoro maitu ma Inoro hwaini. Muingi wa itura ria Ojiro mwena wa Karugia Iyego gicigo bunge gia Kangema Murang'a ni uragire mundurume umwe urekwirwo gukorwo agitharikira muingi na njira ya kumatemanga na banga, amwe magakua na angi magatigwo na nguraro njuru muno miri-ini yao. Giko gia ica ikuhi ni utuko wa umuthi kuria arerikana oragire Samson Waithaka thiko nini tu thutha wake gukuruhanio na gutemanga murutwo ungi wa Michoki Technical na uria uramukira urigitani thibitari-ini wa Kenyatta. Victor Kenothia hatinda mwena ucio wa Iyego county ya Murang'a na ena ripoti ino. Muingi wa itura riri ria Ojiro mwena wa Kangema augite ciaigana ni ciaigana na gutharikira mwikwirwo uikaine ta wa Nyoike Macharia wa miaka 32 wa murumia bara ya Ndondio na gucoka kumudia mwiri wake. Kuri anyitirwo twambatania nake kinya ndagika ya boico riria anyitwo oragwo na sinwo na thigari cia giko icioka kwitwitia mbeca tondu ni moka
Mwikuiro uyu arerikana gukorwo na mutugo wa gutharikagira andu na banga. Hwai wa gukia umuthi agitemanga Samson wa ithaka na kumuraga hau toria mamu wao aratariria. Mutemire na arakua hau riu ari mocari kangema. Riu ihoya riria tungikihoya guku itura riri ritu tukuhoya o tuheo thirikari ina hinya. Tondu riu mwana ucio ndagiri hindi angicoka ona hanini. Akorirwo handu barabara-ini akiinuka akiuba wira arahiukie rubanga ruru na guoko ruthero ruikarite ogwo ikarite na kĩromo gĩkĩ ndari. Thikũ nini hĩtũku mwĩkũĩrwo ũyũ no erĩga gũtemanga mũrutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Michuki ũrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Wanyoike nĩ erĩga gũtema mũrutwo ndĩrakomborithĩtie gwakwa na mũkorire bara na nĩ ndĩrathiĩte Kenyatta Sunday ngĩona mwanake ũcio ona rĩu kũratuĩka nĩ arathithina harĩa atumĩtwo nĩ harauma maĩ na kũratuĩka akorwo ndakũhona nĩ agũthĩnjwo rĩngĩ tondũ nĩ ahutĩtio mũkiha wa kĩongo. Wakĩeha nĩ atĩ to aya tu agerete ngero ĩno amu kũrĩ na angĩ kũrĩa kũringana na aikari arehĩtĩire kũraga andũ makĩria ya 10. Kĩroko arokire haha nĩ gwakũrũngie akũhiũragia banga kĩaka kabanga mata akaiga niĩ arĩa ndĩromboka nao nĩ ndĩharĩirie na gũtiga ndoraga harĩa ndigarĩtie ndingĩmatigia ngũkĩmatigia atĩa tũtirĩ twaigua twĩna thayũ nĩ twahora horererwo hanini ona mũtiracakaya rĩu tũtiracakaya tũgũgĩcakaya kĩ tũgũgĩcakaya mũragani. Mũingĩ ũmenereirie maabitha ceceni nini ya borithi ya Gĩkũyũ kũgonderera wĩra-inĩ wao amu matũire mahũrĩte riboti na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe makinyũkagĩria mwĩkũĩrwo ũyũ. Korwo twagia na thirikari borithi angĩ mangĩtũrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ no tũkorwo tũrĩega mũno. Thigari ici cie gũkũ na cia Michuki ciothe cieherio harehwo thigari iramenya ũrĩa ireka ti thigari ciũkĩte gũthũkũma na kũnyua. He mũthigari kwanja ũcokete kũnyua agethugumĩra haha karũgia anyuaga agakoma agethugumĩra hau thĩ. Rĩu ũndũ ũcio haha tũrenda anake mena mayũ okorwo ti ũguo Gĩkũyũ borithi nĩ hingwo ithuĩ nĩ tũkũhota kwĩigĩra ũgitĩri. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo wa ngero ici nĩ arĩkĩtie kũragwo mũingĩ wa gũkũ ugĩte ũgũcokwo nĩ thayũ wona maabitha ceceni nini ya Gĩkũyũ mathamio makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karũgia Kangema kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ndeto cia kĩeha icio Victor watũrehera kuma Murang'a thengio. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yandĩkĩte tũrani na andũ aingĩ matoikaine kana nĩ makinyanĩrie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana ta arutani a natharĩ cia mũthingi. Mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya Senate, Gavana Kĩarie Badilisha augĩte ndoĩ ithabu rĩa arutwo a natharĩ a thukuru cia mũthingi na a secondary ona a ngathĩ ya igũrũ ya gĩthomo ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie maseneta makĩũria ũrĩa gavana ũyũ akoretwo akĩgayania basarĩ agĩkorwo ndoĩ ithabu rĩa arutwo arĩa maragunĩka. Waweru wa Nyambura auma bunge ya Senate nena ndeto ici. Let us continue, we'll get him there. Mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ikĩro na ũramati wa ceceni cia gĩthomo kĩa natharĩ nĩho kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya Senate ĩgĩtongorio nĩ seneta wa Kwamũrwo Betty Montet ĩcemanĩtie na magegania ma kaunti ya Nyandarua. These answers have really been simplified. We thought they were very straightforward, but there is no one answer we can say we got satisfactorily. Gavana Kĩarie Badilisha erĩte kamĩtĩ ĩno atĩ kwĩna andũ makĩria ma 100 arĩa mandĩkĩtwo ta karani ĩndĩ makoretwo makĩruta wĩra ta arutani a natharĩ. Karani aya matithomeire ũrutani, matirĩ na namba cia commission ya ũrutani na gũtirĩ na ũira wa atĩ nĩ mahĩtũkĩtie ikĩro cia gũkuhĩrĩria ciana. In Nyandarua, clerical officers are job group F. So these are teachers, job group F, but according to County Public Service Board establishment in Nyandarua, that's a clerical officer. You have hired clerical officers too on permanent and pensionable to teach in the nursery school. The most unfair thing that can ever happen. Can those staff be deployed to do anything else? Can you use them to be supervisors in your road networks? Can you use them to do other things, but not to touch the child?
Uthuthuria-inĩ ũyũ no kumbũkĩte atĩ Gavana Badilisha ndoĩ nĩ arutwo aigana marĩ kaunti-inĩ yake kuma natharĩ nginya gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. Nĩ ũndũ ũrigithĩtie maseneta makĩũria Gavana akoretwo akĩheana atĩa basarĩ ya magana ma mamirioni ma mbeca kũrĩ arutwo arĩa toĩ. Gavana no arutĩtwo mahĩtia nĩ gũteanĩria mĩtaratara ĩrĩa akorire ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari cia na hau kabere Nyandarua ĩrĩa yateithagĩrĩria gũtirĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Umwe wa mĩtaratara ĩyo nĩ kũhe arutwo a natharĩ irio. Ũthuthuria-inĩ ũyũ gũkiumbũka atĩ gũtirĩ kĩndũ ciana cia natharĩ cirĩaga ũmũthĩ kaunti-inĩ ĩno. I'm looking at county capitation. They are giving 50 shillings per learner. If I do mathematics, I'm guessing that in Nyandarua they have about 25,000 kids. So they have spent 1 million and they're still not giving food. The parents of Nyandarua are giving 150 shillings for food. Igũrũ rĩa ũguo, aciari a Nyandarua nĩo merĩhagĩra bithi ya natharĩ 100% na thirikari yao ĩrendaga kwambĩrĩria kũmaũra mũrigo ũyũ mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna. Gavana akĩrahĩra gwaka irathi 30 tu cia natharĩ kuma rĩrĩa athurirwo, maseneta mamũthekereire kuona kaunti-inĩ iria ingĩ kũrĩa ũthuthuria ũyũ tabanĩtio magavana makĩte makĩria ma irathi 500 hakuhĩ o kaunti. Msalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation and please remember to feed your children. Kaunti ya Murang'a no ĩthũrimĩirwo gĩthomo kĩayo kĩa natharĩ kũrĩa Gavana Irũngũ Kang'ata atũgĩrĩtio nĩ mĩtaratara ĩrĩa agathĩkĩte ũramati-inĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Kũringana na maseneta harĩ magavana marĩa mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũtirĩ ũkĩrĩte Gavana Kang'ata na aroria maseneta mateithĩrĩria gũkwamũra mbeca cia basarĩ iria cihingĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩguo ahote kũrũnga gĩthomo harĩa gĩtigarĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. The control budget has not released county bursaries and there's a huge uproar in Murang'a and other counties. And personally, I think counties providing bursaries is the right thing and the moral thing to do. Bunge ya Senate ĩnyitĩrĩire atĩ ĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ yathũrima na yarũnga ũramati na motungata marĩa maraheanwo natharĩ-inĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ kuma na gĩthagathago bunge-inĩ ya bũrũri hĩndĩ ya gĩikaro na komishoni ya motungata ma borithi NPSC na ũrũgamĩrĩri wa maabitha a borithi NPS ciĩgiĩ nũ wĩna mahinya ma kwandĩka borithi wĩra gatagatĩ ka honge ici cierĩ. Maya maroka rĩrĩ rũhonge rwa borithi rũtanyĩte kwandĩka makurutu 10,000 wĩra ica-inĩ ikuhĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ikua wa Boshi haratarĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ ya bũrũri nĩho ũtongoria wa komishoni ya motungata ma borithi National Police Service Commission na ũrũgamĩrĩri wa borithi National Police Service magomanĩte gũcokia ciũria ciĩgiĩ wandĩkani makurutu 10,000 arĩa matanyĩtwo kuoyo nĩ rũhonge rwa borithi. Assessment is proposed to be published on 11th September 2025 with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Na kwaumĩra atĩ mahinya ma kwandĩkana marĩ moko-inĩ ma honge ici cierĩ, gĩcunjĩ kĩa 243 gĩkĩhokera wĩra ũcio kũrĩ NPS, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 246 gĩa gatiba o ĩno gĩkĩhe komishoni ya motungata ma borithi mahinya maya. The constitution is very clear under Article 245 giving command functions to the IG and under 245 giving now the HR functions generally under the oversight of the National Police Service Commission. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria mũnene wa borithi Douglas Kanja kũhoya kamĩtĩ ĩno ya bunge rũtha rwa kwamba kwaranĩria keheri-inĩ hatarĩ na andĩki a mohoro. We are going to discuss quite sensitive matters actually on matters affecting national security. I would request that if around that you can do it actually
away from cameras. There is nothing secretive about it. Yeah, it's not a matter of national security. So that is for public consumption. So it is important for that particular component, we can sort it out with the media present. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa cikaro cia kũũngania mawoni kuma kũrĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa nao mareganire na ikinya rĩa kũmandĩka wĩra kũhĩtũkĩra komishoni ĩno. And the ugly scene that we saw before, tug of war between the payroll and and the rest, issues that are being addressed internally. Gũtikoretwo na woyani wa maabitha a borithi kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100 kĩa Akenya nĩo mekorire makĩhĩtũkĩrio mĩnyamaro-inĩ moko-inĩ ma borithi gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2022 na 2024. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ĩrĩa yarekereirio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũrũĩra ihoto cia mũingĩ rũrĩa ruorotete rũhonge rwa ũcirithania nĩ gwĩkururia gũkinyanĩria ihoto cia mũingĩ. Gĩcimo Joseph ena ndeto ici makĩria. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo kaunti-inĩ kenda nĩ rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ International Justice System, gĩcunjĩ kĩa 42.9 harĩ 100 nĩo matongirio mĩnyamaro nĩ maabitha a borithi na mba nene arĩa andũ ethĩ. Gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ 100 nĩo mahũrĩte riboti cia mĩnyamaro kũrĩ honge citiganĩte thutha wa kwaga kũruta mahaki, gũikio thero matandĩkĩirwo mahĩtia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. We noted that most of these incidences happened towards the weekend, especially in Friday to Saturday, and mostly in the evenings, particularly from 5 p.m. towards the night. Kũringana na riboti ĩno, andũ aingĩ magaga gũtwara mateta mao rĩrĩa manyamario nĩ maabitha a borithi nĩ gwĩtigĩra kũhũthĩra mbeca nyingĩ oro ũndũ ũmwe na kwaga mĩbango mĩega ya kũgitĩra aira. We need to educate the public more on what the various CJS institutions do, what their mandates are, and how they can engage them, and what kind of support they can get. Rũhonge rwa igoti naruo nĩ rũkĩrĩirwo nĩ gwĩkururia harĩ gũtuithania macira maya na gwethera kĩhoto arĩa mahutĩtio, ũndũ ũrĩa ũtigaga maabitha a borithi matoeirwo makinya. The judiciary must ensure that cases of police misconduct are handled expeditiously. I keep saying this and I'll say it again. If we can do election matters in 6 months, imagine if we held cases for police misconduct in 6 months. What deterrent would that make? When survivors share their story, it's not for us to sympathize. It's for us to hear the pain they went through and commit to do something about that pain. Riboti ĩno nĩ yendekithĩtie honge cia ũgitĩri gũthingatithia watho na cia gũtetera ihoto cia o mũndũ, kũrutithania wĩra oro ũndũ ũmwe na gũkorwo na waragania rũhonge-inĩ rwa borithi. If people have to wait in court over 10 years, you're still at the plea stage of a case. The question is, like Rex Masai, we are still at an inquiry. When will the family of Rex Masai see the matter go to the stage that the DPP prefers charges and we commence prosecution? Akenya mwena-inĩ wao nĩ morĩtio matikamaĩrĩrie harĩ kũhũra riboti rĩrĩa mekora moko-inĩ moru ma borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, President William Ruto akĩoya mĩhĩtwa ya ũtongoria mĩaka 3 mĩthiru, kĩondo gĩake gĩa ciĩranĩro kĩaiyũire ki. Akĩrĩra Akenya gũcenjia maũndũ honge-inĩ itiganĩte arĩ na itanya rĩa kũgarũrĩra Akenya mũtũrĩre. Imwe cia ciĩranĩro ici ambĩrĩria gũkinyanĩria orĩo, ingĩ ikagĩa mĩhĩnga igeria-inĩ rĩa gũcikinyanĩria, na ingĩ kũringana na Akenya itirĩ irakinyanĩrio. Gathoni wa Njihia nĩ aratũcokia maitho na thutha kũmũrĩka ciĩranĩro cia bata iria President William Ruto atanyĩte gũkinyanĩria itĩna-inĩ rĩake rĩa wathani. I promise to make every Kenyan proud and to ensure the economic well-being of all of us. Nĩ ndũmĩrĩri yaihũirwo nĩ mwĩhoko na kĩĩranĩro gĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciothe iria President William Ruto abangĩte kũhingia arĩ ta mũtongoria wa bũrũri.
kuma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũrĩmi na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre no imwe cia honge iria ndũmĩrĩri ya President Ruto yarongoreirie, kũingĩ a Kenya magĩkenerera mĩbango ĩrĩa eranagĩra ya gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. I promise to throw open every door of opportunity and to keep every door open until success stories become the norm rather than the exception, and urge all other leaders to do the same so that we can together expand opportunity and chance for many of our citizens. Budget efficiency and minimize disruptions and delays in devolved service delivery. My administration commits to take necessary measures to secure the timely disbursement of revenues allocated to county governments. Kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kĩrĩa kĩamũnyitire mbaru, kũgũithĩrio thogora wa mũtũrĩre kwarĩ ũmwe wa maũndũ marĩa eranĩire mangĩatangĩkĩirwo na njĩra ya hinahi. We shall implement the Hustler Fund dedicated to the capitalization of micro, small and medium enterprises through chamas, SACCOs and cooperatives to make credit available on affordable terms that do not require unnecessary collateral. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, President eranĩire mogarũrũku ma gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamũkĩra motungata na ũhũthũ, nakuo ũrĩmi-inĩ akĩgayana kĩoneki gĩake na arĩmi gĩa kũmahotithia kũrĩma na njĩra ya raithi. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Our priority intervention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed, and other agricultural inputs affordable and available. We shall reform the National Insurance Fund to make it a social health insurance provider, improve procurement of medical supplies, deploy an integrated state-of-the-art health information system, and most importantly, provide adequate human resources at all levels. Kũrĩ angĩ arĩa mĩtũrĩre yao ĩkĩrĩtwo mageca nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ mao nĩ thirikari, ũyũ augĩte nĩ ũndũ ũkariganĩra ũtongoria-inĩ wake. We shall give priority to the expeditious resolution of our pending bills so that the government can meet its obligation and facilitate better economic performance. In the coming weeks, we shall advise government creditors on the mechanisms for the resolution of their outstanding payments. We are committed to ensuring that they are paid in the shortest time possible. Yes, sir. Wĩyathi wa honge kĩũmbe ta rũhonge rwa ũcirithania na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ kĩoneki kĩngĩ a Kenya mathathaũrĩirwo na njĩra ndikĩru kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. My administration will respect judicial decisions while we cement the place of Kenya as a country anchored on democracy and the rule of law. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. We will also work with the judiciary to build high courts in the remaining 7 counties and magistrates' courts in the remaining 123 sub-counties and support their ongoing digitization program. Na rĩrĩ tũrahingia mĩaka 3 kuma rĩrĩa President Ruto aheirwo matamu ma ũtongoria, Akenya no mangĩigĩrĩra ũtongoria ũyũ kabirũ-inĩ nĩguo kũmenya kana bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ wa gũtigĩrĩra ciĩranĩro iria ciothe ciaranĩirwo nĩ ciahinga. God bless you. God bless Kenya. May the very good Lord bless all of us. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Thengio mũno Gathoni Wanjihia nĩ riboti yaku ya gũtũcokia maitho na thutha mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto. Tũkwamba gwĩkĩria mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari. Back
to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Royrotan BD House 3rd floor Dibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Hindi ria wona kana gagithiko TV-inĩ rĩ ũikarĩte hau rĩ nĩkĩ gĩthiaga through your mind wakora nĩ ũrarĩra kana ona ũgatwara mũndũ mathiko wathikwo rwĩmbo rwa inwo rĩ ũkambĩrĩria kũrĩra na ti mũndũ ona ũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo immediately nĩ ũkoragwo wĩna a lot of support. People are generally emotional. Na gĩkuũ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa wakua handũ ha kũũrwo nĩ family immediately ambaga kũũrwo nĩ community. Nĩ wega nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhũrĩra ndebe mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA, thirikari ĩthiĩte ona mbere na gũtũngio ciũria nĩ mũingĩ ciĩgiĩ mũbango ũyũ ũrĩa maratetia na njĩra nene ma. Itũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, wodi-inĩ ya Tebere, Mwea, Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ akorire akĩng'ethanĩra na marũrũ ma aikari arĩa mamwĩrire kĩng'ang'a-inĩ atĩ SHA
ina mathina kiheri. Boni wa thukuta tuhende toici. Amanya kihoe. Idare ogethiko ihoria saa ona ndrorio kiria we nakyo. Uroko kunitwo 750 650. Nigicaja makirege mukite mwena wake amanyeki woni ya tafete moya kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mutumia uria wekaine ta Mario no ithera gukorwo akiuria ciuria ndito kuri mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mary Muthoni kumana na kwaga guteithika na mutambo wa urigiti wa SHA. Kwena dawa. Munyakaena de kamanyeki ena dawa. Kana tina pana do. Na kiraba ko mwakerere. Augite ati mubango ndukoretwo ukiguna muingi kuona ati ndurahuthira njira iria iramenyekane muingi akiuga ati akenya ingi ni maragirikane mubango uyu. Mario ni agitariria abitha munene wa thirikari uria Kenya matari na uhoti wa kurugamirira marihi ma ugima wa mwiri. Wandike bebe urandikirwo kamere ndwe na kunikuo kwena firi wothondekwo tokoria atiriri ona wako mari ni urarirwo ni saa no nawe ri ukerwo urihe mwaka mogi Ni undu uria uhete mwandiki mukaru ihinda irito ria kuiguithia muingi ciegie SHA muingi ukiuga ati ndurenda gukorwo ukirihio marihi ma mwaka mugima. Ni maoni ya wananchi koguo uria tutugwika ni gucoka na mawoni acu tuthii tuge ati mutirenda maundu ma lipa SHA pone pone no ni tukwariria tondu kwina committee iria idilaga na maundu ma set standards kana go set maundu acu ma pesa. Ndeto ta ino ni ikoretwo igitungia atongoria angi makiria riria maratariria muingi ciegie SHA matũra-ini undu uria urarituhiria wira aria maranyita thirikari mbaru mubango-ini uyu. Tũngũithĩrio SHA tũrĩhage o mweri tũtige kwĩra tũrĩhage mwaka tondũ ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩ tũbinyagĩrĩrio. Andũ ina Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Andĩki a mohoro kaunti-ini ya Naikuru nĩ mekorete haceke kurumirira riboti cia ica ikuhĩ iria ikoretwo ikimurika utingiaru urutine wa wira wa thirikari ya kaunti ya Naikuru. Gavana wa Naikuru Susan Kihika akiyumiria imwe kwa imwe kwagithia kiene andiki a mohoro na nyumba cia mohoro akiuga ni cihotorete kumuhaka ndoro na guthukia kioneki giake gia gutungatira kaunti ya Naikuru. Robert Wamaina ukanatia hande utuhende toici wega. Gicigo-ini mbunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru igongona-ini ria andu akuru nikuo gavana wa Naikuru Susan Kihika erekeire andiki a mohoro na kuonania kurarako gwake nio kumurika na gutambia riboti cia mirutire wira ya thirikari ya Naikuru. Ndiyo niki media ici iranjuria thiko ici o hindi muokira ni muhinguraga radio mukaigua makinjambia maranjuria ki mwamathikiriria ri mukamenya no missionaria yao ya kawaida matimenyaga niki mareka njerega kuigua makiuga ati anga gwe ciana tuhingiire guku thibitari ya PGH ni muraiguire ndeto icio ciana icio ni ciana ciekagwo surgery camp ya ciana guthinja aria mena mathina twana aya na mission yao ri magatengera kuga ati tuhingiire ciana. Miario yake ikayukite thiko nini thutha wake na maafitha thirikari yake kuhatikwo ni kamiti ya bunge-ini ya Senate iguru rigi uhuthiri moru wa mbeca cia muingi thirikari-ini yake. Muthenya ungi nguthie mwena wa Naivasha ngakora ngerwo he mwanake okuite wa boda ndio kana cio ni muraciguire mwanake ucio akuite na biro ya hakuhe 700,000 ngimera hei biro yo thie ngerie gwika atia kumenya uria tuguteithiriria kaira ndihite ni mathire kuri andu aya na mabanga mathiko ngamera atiriri ona akorwo no weri nduri na 7,000 uigite hau 700,000 uigite hau nyumba hei thiko igire ithatu ngerie gwika atia wetha haya mabangire mathiko mathie kwa media kunjambia na meka harambe no nayo ndinakinyia
Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nake mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩoerera na kũruta mũkana wa gũtharĩkĩra macini cia andĩki a mohoro kĩng'ang'a-inĩ. Watu ya magazeti, hiyo vitu ambaye mlikuwa tena unajua mimi saa zingine hata nasikia vibaya sana na hiyo watu. Tene rĩrĩa ndarĩ urume nyamu ici ciothe tungekuwa tunavunja. Mothe kenda 10 gavana Kĩhĩka nĩ athingatĩte mũingĩ wa Naikuru kũmũnyita mbaru akĩmatha itĩna rĩa kerĩ na gũteanĩria riboti na ciũria nditũ iria ikoretwo igĩtũngio thirikari yake nĩ honge ngũrani iria nĩ hamwe na nyũmba cia mohoro. Na nĩ ngũruta wega mũno ĩno ĩrĩ tigarĩte ona ngũruta gũkĩra ũrĩa ndutĩte, no niĩ ngwenda mũnyitĩrĩre mũnjokie rĩa kerĩ nĩgetha hote gũkĩrĩkia mawĩra marĩa twĩ namo. Hau nĩ mũkũnyitĩrĩra na ningĩ nĩ kairĩtu kanyu ona media ndĩarĩ mwena wakwa nĩ gũtũhũra matũhũraga. Ũguo mũthio na mbere na mĩcene yanyu na fitina na fujo na niĩ thiĩ na mbere kũrutĩra andũ wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩcemanio ya kĩũteti gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Irondoni kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na muoroto wa gũcokereria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Ikundi itiganĩte ikoretwo ikĩrũmanĩrĩra gũcemania na munini wa president itũũra-inĩ rĩu rĩa Irondoni kũrĩa ũmũthĩ acemanirie na makiri ma atwarithia a nduthi cia bodaboda kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mwangi wa Maina hoi makuoi tareke nake tuigua atĩrĩ aiguire atĩa. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ateti matuĩte mĩciĩ yao itumĩro cia ũteti kũrĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩhithanĩtio tarĩ cikaro cia kwarĩria ũthii wa na mbere ĩkoretwo ĩgĩtwarithio. Atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ manyihĩtie mĩcemanio ya mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na ũguo makaharĩria cikaro mĩciĩ-inĩ kwao na mawabici-inĩ ĩrĩ njĩra njerũ ĩrĩa mathundũrĩte na munini wa president Kithure Kindiki ndatigĩtwo na thutha. Rais Ruto aendelee. Wakerĩ atindania na magana akorwo ti makiri ma atwarithia a bodaboda kuma Meru mũciĩ-inĩ gwake Irondoni kũrĩa athiĩte na mbere gwakĩrĩria kampeini ya President William Ruto na thirikari yake. Ni fire, ni two term, hawajasikia ni two term, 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 ni two term. Vijana ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse. Kindiki nĩ okĩrĩire ũrĩa wamũkĩrĩirie gĩturwa kĩa munini wa president Rigathi Gachagua akĩnyũrũria rwĩmbo rwa one term rũrĩa rũtambĩte ta mwaki wa nyeki akiuga nĩ kampeini ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ na nĩ ya mwĩyendo. Mimi ni deputy president wa Kenya, alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. Na ta mũndũ ũramenya ũrĩa maũndũ matariĩ matũũra-inĩ, Kindiki orĩtie atwarithia aya a bodaboda na aikari othe a Meru matikae kuma President Ruto ikuhĩ. Mũcemanio wa Kindiki na aikari a Meru ũkĩte thutha wa president gũcokanĩrĩria gĩkundi kĩnene kĩa aikari a Meru arĩa merega kũmũcerera thingira-inĩ wa iregi. Kuna watu walikuwa wanasema ati Meru ho, ati hii serikali haitakikani Meru. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6 ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui itamu ngapi. Sio ni uongo? Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee? Waende one way? Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Macio mohoro mũroreri megũbatara wakang'ethe ambia kunde tũmaĩ ndũgathiĩ haraihu.
Ndumiriri kuria huri biashara othe ni mukumenyithio ni kambuni ya Vimax Business Tours kwina kigomano kinene China kiria kirehaga manufacturers othe hamwe. Ni undu ucio Director Milka Wabui kuma Vimax Business ni akuhariria thabari ya gugutwara China Canton Fair ya tariki 14 nginya tariki 23 mweri wa 10. Marihi ma thabari ino ni 385. Kumenya maya na mangĩ maingĩ nyitanĩra nake tariki 10 wa kenda mwaka ũyũ thĩinĩ wa Inoro TV. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. wathikwo rwimbo rwa inu ori ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi. Hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thengio mwathani ni kunjariria wero waguruka riu we ndugetigire. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Nitwacokereria mwiroreri kiama kia ene ngari kia MOA nigikomithitie cioko cia twarithia a nduthi gutharikira na gucina ngari hindi iria mitino ya barabara yoneka. Cioko cia ikuhe ihanikite mwena wa Thika, Vihiga na Embakasi, ta uria mwandiki witũ Francis Garoya aratariria. Thutha wa atwarithia a nduthi gukorwo magitharikira na gucina ngari riria mutino wahanika, riu ngwataniro ya ene ngari kiumbe na cia muingi rwa MOA niriwe yumiritie na gukumithia ciiko ici. Makiariria andiki a mohoro muciini Nairobi ni maugete ciiko ici ni iracungiriria hathara nene kuri ene ngari no ukui wa muingi. Twi haha ni undu wa ciiko iria ikoretwo ikihanika barabara-ini citu. Ta mweri ũmwe mũthiru kana wiki ta ithatũ thiru nĩ gũkoretwo na ũcini wa ngari nĩ andũ a boda boda kumana na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka. Kwagĩa accident andũ a boda boda makanyitana magacina ngari. Koguo twĩ haha kũregana na ciĩko icio.
tondu nĩ ciĩko irathiĩ na mũgarũ na watho ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ. Oho nĩ morotete honge ngũrani cia ũgitĩri na ũkui wa mũingĩ kuona citiĩyumĩrĩtie gũkũmithia kana kuoera ikinya arĩa maratabania ciĩko ici. It has happened. We have not had the Minister for Interior, the Minister for Transport, the regulator NTSA condemning these criminal acts. And even the IG, who is reading the law enforcers, has not come out not only condemning the criminal act, but also we have not seen all those who have been involved in setting ablaze our vehicles arrested and arraigned in court. Mamwe ma mendekithia ma rũhonge rũrũ nĩ kĩhoto kĩa arĩa merĩga gũcinĩrwo ngari gũkinyĩrwo, borithi na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gwĩka ũthuthuria wa naihenya, na thirikari gũthũrima rũhonge rwa ũkui wa nduthi. Ona kũrĩ o ũguo nĩ mendekithĩtie wĩiguithanio harĩ honge ciothe cia ũkui, makiuga mũtino ndwagĩrĩirwo nĩ gũcũgĩra ngũĩ rĩrĩa wahanĩka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Garuya. Timu ya Kenya yahũra timu ya icigĩrĩra cia Seychelles bao 5-0 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani arĩ mbere wa mashabiki arĩa mekwĩyumĩrĩtie kwĩyonera mwago ũyũ wa mũbira. Bao ici ciabungwo nĩ athaki Ryan Ogam agĩbunga 2, Collins Sicheje na Michael Luga bao 2 ngucanio-inĩ cia gwetha tigiti wa World Cup mwaka ũkĩte. Kenya yatigaria 2 makĩrũgamĩra namba 4 na pointi 9 thĩinĩ wa gĩkundi kĩa F. Ooh, the Kenyans are knocking. The Kenyans are scoring. Oh, beautiful flight of the ball. The Kenyans. Can we see a third goal in this instance? Chips it over. Ooh, denied by the crossbar. The follow-up gives them a goal. Ooh, the Kenyans are having a good time in the final third. Time, that is. Sir Michael Olunga. Ooh. That was powerful. Keeper went the right direction, but it was just so fiery. That's edit to number now. Good rotation of play here. Oh! Beautiful header. Oh, well orchestrated goal too by the Kenyans. Oh, asking questions. When are they going to find the final third and just convert those chances? Good swing of a ball here, and it lands on. Nyanake cia timu ya bũrũri ya volleyball rungu rwa mĩaka 20 nĩ matabanĩtie wĩharĩria wao wa mũthia kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium arĩ mbere wa ngumuthũrano cia gĩtarũ kĩa Afrika iria ikambĩrĩria oke mũciĩ-inĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misiri. Timu ĩno ya mbeũ njĩthĩ gĩthondekwo nĩ anake arĩa marĩkĩtie kũrĩkia thukuru wa secondary na gũkorwo mekĩte wega macindano-inĩ ma mathukuru gĩbũrũri. Anake aya marĩ rungu rwa mũthaki wa tene Luke Makuto ta nyabara wao agĩteithĩrĩrio nĩ Gideon Jine. Ngucanio cia mbĩkwo mweri 11 igatirihwo tarĩki 21 mũhotani akĩmatha tigiti wa World Cup ya mbeũ njĩthĩ. Good, thank you muno. Hau nĩ tũgũkinyia gaturumo mohoro maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 Kamau wa Kang'ethe na Liz Wangari nĩ megũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkorwo na mũgeni tũratanya gũkorwo na retired captain Kongo wa Muigai tũkĩrora mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto. Ingĩtĩkĩrĩka kana ingĩtĩkĩrio no nyende kwendithĩria shabiki witũ mũno mũno happy birthday mũthuri ũgwĩtwo Kagiri arĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ county ya Kiambu. Mr. Kagiri, happy birthday kuma kũrĩ your daughter ũgwĩtwo mwarĩ wa Kagiri, Charity Kagiri, tita gũkũ kumagwo.
Look out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nejo Evan Lati ni murata waku. Na ndiri na thina. Ona kuri uguo. Wewe menyerere. Eta na mitugo etari miega ya kuhuta hutia indo ciene. Ireko. Tondu wathira mbere na mitugo iyo ni ugucinwo na ni ugukua. Ru uguthi kwanjia ha. Kaingĩ rĩrĩa mĩruta muoyo nĩ andũ mena kuma mĩaka 15 kinya mĩaka 35 nĩ tũtaga young people na nĩ mũguo iga it is the leading cause of death. Shesheni ya Inoro TV. La mwisho Leo ndio gwa kinjana. We kare kikioru urete tonini muno urarakara muno ukaririo nini ndarega taruma toto Samantha thamia kanua marakara ni manyiha Niĩ ndirenda kwaria maũndũ macio thaa ici. Nokoro ni ndirenda no warie
ndukariganirwo ati we wina andu aingi ungihota kwaraniria nao no riu Nadini ndari na wakwaria nake ari wika akiri na tata wao Samal muru wa maitu we ukoragwo wi mugi tungiokaniriria hakiri cia ndothe guku we wi mugi na niki kiragituma wiku wi oguo tondu nie ngoragwo ndi mugi ndirarega wi mugi no ningi umenya uria kuwa ta kirimu ndagika imwe sari halo nindiroka we umenye undu uria ureka ti mwega Marvika niĩ twĩ nawe nĩ tũramenya wega maũndũ marĩa ũreka ndũgeke ũguo wĩrĩ ũtungata bamĩrĩ yaku na ciana ciaku Anupama wethie Anupama wethie niĩ ndĩ na wĩra mũingĩ mũno no ũndũ ũngĩ wa bata mũno rĩu no nginya ndore mũku na ningĩ rĩu gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana ũmenye cirĩ na mamu wao thiĩ we wagĩrĩirwo nĩ kũhang'ĩra Samani riu Nadini angĩaga kũrũgama na tata wao Samal angĩkĩrũgama na ũ mũndũ arũgamaga na mũndũ wao na githĩ ona we ndũrũgaga na baba na mami riu Nadini ndangĩrũa na arĩa angĩ nĩ tondũ wa tata wao no ningĩ ũmenye mami ndarĩ na mahĩtia onake arona tata we ndahĩtĩtie we nĩendete tata wao mũno andũ mendanĩte megitaga ũru nĩgetha wenda ũrũgame koguo wethiĩ kwĩ Nadini nĩgetha mwaranĩrie tiga kũrũa nake Samal thutha wa ũrĩa rumĩte bamĩrĩ itũ-rĩ ona ingĩgeria no hote gũthiĩ na mbere na ndogo ĩyo itũ nake korwo ndĩciragia ũguo niĩ nĩ ingĩtiganĩte na Toshu tondũ anaruma mami maita maingĩ mami atwĩraga atĩ ngoro ya mũndũ nĩrĩo ithaga rĩa goro mũno na tondũ mwathondekire wendo we na ngoro cianyu rĩu ũmenye ũhana thahabu na thahabu ĩngĩhana ta ĩragaca tũmĩthambagia wega ti kũmĩte tũmĩteaga hena mwanake tũthomaga ũhoro wake wakoragwo arĩ mũrũngarũ mũno na mami wao nĩ amwendete mũno ũmenye ũhana mwanake ũcio Samal tondũ ũrũgamaga na kĩhoto na ũkoragwo mwena wa mami na ningĩ ũhana kĩruru gĩake no rĩu ũrekuua ta baba ndũreciria wega ĩnduonaga mami nĩwe gũkũrana wega na ũru na ndũgĩkĩte ũrĩa mami ekaga we nduonaga mami nĩageragia kũrũa mũno nĩgetha atigĩre atĩ ndũgũ ciothe nĩciahota kũrũgama Samal ndangĩgeria rita rĩmwe tiga kuona he haritũ wathiĩ kwĩ Nadini rita rĩmwe waranĩrie nake no ũgerie kũmũnyita Samal thutha wa ũguo no wĩke ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda Samal mũndũ kuona wendo ti kaũndũ kahũthũ we nĩ wĩyoneire mami agĩikara atarĩ na wendo Samal nyita ũrĩa ndĩrakwĩra nĩgetha ũnine ngahĩha ici rĩa nĩgetha ũgĩe na hinya nyita nĩ ũrabatara hinya matua marĩa mothe ũgũtua we wambe wĩcirie wega tondũ wendo nduonekaga na njĩra hũthũ no ũtanarũa na wendo wetigĩrĩra nĩ wamba kũũrũĩrĩra tondũ hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũkũũra ũgũtũra wĩrirĩte mũtũrĩre-inĩ waku ta njĩra Kijal rĩu Samal nĩarĩte kĩndũ marakara nĩ manyihu thengio mũno nĩngũkũhũrĩra thutha-inĩ na wĩrore na njĩra njega mwena ũmwe nĩndĩramakio nĩ Samal na Nadini na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ Muku tondũ rĩu Muku nĩambĩrĩirie kwĩhoka Mr. Shah kwĩhoka mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ũndũ ũcio nĩ ũheaga mũndũ hinya no kwĩhoka ũrĩa ũtagĩrĩire kũu rĩu nĩ kwĩrehereria ruo Ngai werĩ wingĩrĩra tondũ angĩkorwo Mr. Shah ena muoroto mũũru kwa ihinda rĩrĩ ngoro ya Muku nĩĩkuĩte nĩ marĩonete ona ndarahota gũkũũrana wega na ũũru
ti ihinda rĩrĩ Mr. Shah. Ti ihinda rĩrĩ. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ruiru Mabati Factory. Kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Lads Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Dial *811*277# to get All My Enemies Are Suffering as your skiza tune. Wathi ko rwimbo rwa inu ori ukambiriria kuthana ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thegio mwathani ni kunjariria we no waguruka riu we ndugetigire. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Mukune maundu mariki uria. Wene wahea. Niĩ nĩ ndĩ ndahĩa no rĩu nĩ ndahonire o nawe rĩu wĩmenyerere. No ndingĩhota ta njĩra njĩke atĩa? Hatirĩ thĩna, ndĩ haha ona nĩ nĩhĩaga moko no rĩu ndingĩreka maku mahĩe. Mũkuga akwa Oi
Ngai mũrũ wa maitũ. Mĩario yanu nĩ mĩritũ mũno. Guoko gwaku kwĩna thĩna. Ndirĩ na thĩna. Na nĩkĩ we ndũkĩnyonia? Nyonia. We ikara haha nĩndĩroka. Ndagĩka ĩmwe. Rĩu. Nyonia. Rĩu ikia guoko haha. No. Ikia thĩiniĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna. Rekei ndĩmwĩre mwaganĩrĩirwo mũno. Na rĩ korwo no mũmenye ũrĩa mwaganĩrĩirwo. Ndikwenda kũingĩrĩra wendo ũrĩa mũronania haha. Tondũ rĩu gwĩka ũguo nĩ mehia. Ndingĩenda kũigua ũru nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. We rĩu ikara haha. Ikara haha. Ndũgathiĩ kũndũ. Nĩ sorry no ndĩ busy. Nĩndathiĩ. Bye. No ningĩ. Haya, nĩ mũĩ. Mũmenye Raji nĩ atũnyita ũgeni. Macindano-inĩ ma kũmbũkia kite. Na ndetĩkĩra handũ hanyu. Ningĩ rĩu tũrĩ bamĩrĩ ĩmwe. No niĩ ndiũĩ ũrĩa kaiti yũmbũkagio. Ngwĩhoka atĩ nĩ akanyonia. We nawe mũigĩrĩre barabu wega. Tondũ anu akahũthĩra moko maya. Kũmbũkia kaiti. Meciria meku. Anu thĩ ng'ima we nĩwe mũirĩtu mũthaka mũno. Rĩu ũmenye ithuĩ korwo tũrĩ andũ ethĩ tũngĩretana my love, my darling, nginya tũgetana bibi tiguo. Mwendwa wakwa, rufaru rwakwa. Niki urauga niĩ hena ũndũ ngoretwo ngĩkwĩra kwa ihinda inene. Meciria meku. Niĩ thank you. Ũmenye rĩu niĩ ndĩrenda gũkũria ũndũ. Rũciũ ũkĩũmbũkia kaiti-rĩ, niĩ no ngũnyitĩre karũrigi kayo. No nyite, no kũria. Ũkĩũmbũkia kaiti yaku nganyita karũrigi kayo. Na niĩ ngĩũmbũkia, o nawe ũnyite karũrigi. Ona ũguo nĩ wega. Thank you. Rĩu anu nĩ mũrakaru. Tagũkorwo nĩ ũndũ wa Samaru. Niĩ Mwathani ndĩrehoka atĩ rĩu nĩ gũkũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ na kwagĩrĩre. Wanyina, kareke andũ othe makirĩte kana nĩ mũnyuĩte muma wa gũkira? Rĩu kareke kĩũrurira. Nyũmba nĩ ĩmwe na bamĩrĩ nĩ ĩmwe, ona indo no imwe. No gũtirĩ gĩkeno. Kabia na Nadini matirĩ gũkũ. Ithuĩ ona tũtihotete kũmenya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire na gĩkeno gĩgĩthira mũciĩ ũyũ witũ. Wenda ũmenye atĩ karũrigi gatikoragwo na bata mũnene rira. Rũhuho nĩruo rũteithagia kaiti. Na ruo ũmenye thutha wa Anupama gũthiĩ, rũhuho rũtiũmbũkaga mwena ũrĩa mwega. Anupama nowe ũngĩthondeka maũndũ. Haiya nĩ hega. Andũ othe nĩ meharĩirie. Baba no ngũthondekere gacai? Aca we no ũrute wĩra waku. Paki nĩ ekũndugĩra. Nĩguo Paki? Hatirĩ na thĩna nĩ ngũruga. Paki, karĩ kĩ kĩũru? Hatirĩ ũndũ baba.
haki. Hihi ni uretha handu hega ha gwaka mucii wa kiroto giaku kana kuigithia na mugunda? Ni turakunyita ugeni Ruiru Villas, mweke wa mwanya ukinengererio ni Farm Limited. Broti citu ni cia 100 by 100 kundu kwega kwina ugitiri, gated community na maundu mothe maria ungikorwo givatara. No kilomita 3 tu kuma Thika Super Highway exit 13. Broti citu ciothe ciina ready title deeds na thogora mubacirire wa 7.95 million tu. Na wando itwa diaspora tukauga ni ngatho ni uria muratwamukirire na gutunyita ugeni riria turamugeneire states itiganite cia USA mweri-ini wa mugwanja thabari-ini iria turari nayo. Turakunengereria Ruiru Villas, ndukahitukwo ni kanya gaka. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. We no wani rere watu warithagia ngari? Na no hote kumumenya? Munene, njira mundu ucio no. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate, nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Umenya ati sari ino ni kugwa ni ndio gwikira sari ni uramenya uri ndari na thina muthenya wa hiki. No ni wekira na ndungicenjia gutiri undu tungika. Niki ni tondu hena rwimbo rwinagwo ati ona thingicenjia ndukanacenjie. No nginya rukorwo ni rwimbo rwa tene na koguo ndirui na ningi riu ona ndiramenya niki ithui no nginya twikire sari muthenya wa umuthi. Ni tondu undu wa mbere riu uyu niguo unduire witu, wa keri umuthi kwina igongona, naguo wa gatatu na niguo wa bata muno. We riu uroneka wi muthaka muno. Wi muthaka muno muku wakwa. Eni we waria ma.
no ũmenye rĩu niĩ nguo ĩno ndigwĩtĩkĩra gwĩkĩra na iratũ ũpeni. Ndahota gwĩkorwo njonokete ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Woi! Onakorwo andũ nĩ mekwenda kana ca niĩ gwĩkĩra iratũ cia sport nĩguo ta ici. Koguo nawe nĩ ũĩ swag? Nĩkĩ ũrauga? Ndĩrauga mwarĩ wa maitũ nĩ ũĩ kwĩhumba, nĩ ũĩ swag. We Muku, tiga kwaria ũguo kira biũ. Muku we tiga kwaria ũguo, ũcio ti ũndũ mwega na ngwĩrĩte maita maingĩ. No haha hatakĩrĩ na mũndũ. Mwarĩ wa maitũ. Muku, kira. We ugaga ũguo mbere ya andũ othe. Nĩ wĩrĩga kuga twĩ wabici. Rĩu makĩria mbere ya Nuj nduonekaga ũrĩ ũndũ mwega. Niĩ rĩu nĩ ndagũthaitha we tiga biũ. Haya, nĩ ngwĩciria thaa ici nĩ twĩke cheers. Nĩ ũndũ wa iratũ. Cheers. Inyuĩ nĩ mwĩharĩirie? Mumenye mũrĩ athaka mũno. Ona nguo icio nĩ imũthakarĩire mũno. Nĩ njũĩ. Anwĩkĩra cari yakwa bini nyingĩ. Ona ingĩka atĩa rĩu ndĩngĩgwa. Ona gũthũngũtha rĩu no hote. Niĩ ndirĩ ũndũ itangĩka. Thank you. Muku. Anu nĩ akoragwo akĩmenya kũrora maũndũ mothe. Nĩ ũguo mũkũrorana na maitho ma wendo thutha-inĩ kwa ihinda rĩrĩ njĩra ndĩ mũthaka. We ũmenye atĩ wĩ mũirĩtu mũthaka mũno gũkĩra andũ othe. We tareke hanini niĩ rĩu nĩ njũĩ ũrĩa batiĩ gwĩka. Mwarĩ wa maitũ araikara arĩ mũgitĩre kumanagia na thĩna o wothe. Thank you. Atirĩ na thĩna, thiĩ na mbere kũrorana na maitho ma wendo. Jaria na GK. No ambe ũthikĩrĩrie. Ũyũ मुझको जब ऐसे देखती हो तुम रंग भर जाते हैं फिजाओं में. Hena mũndũ ũngĩ mũthaka kũrĩ mweri. No mweri ndwagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Mwathani ndagũthaitha gitĩra mwendwa wakwa nĩguo ndagacemanie na ũndũ wothe mũũru. गीत घुल जाते हैं हवाओं में. Nĩũĩ anu niĩ rĩu ndanerirĩria gũcemania nawe keheri-inĩ. No ningĩ ũmũthĩ nĩndagĩa na ũcamba wa gũkorwo ngĩkwarĩria. Ona niĩ. जादू भरी आँखों वाली सुनो, जादू भरी आँखों वाली सुनो, तुम ऐसे मुझे देखा न करो, तुम ऐसे मुझे देखा न करो. फिर मैं कोई उम्मीद करूं, फिर मुझे कोई अरमां हो, तुम शायद मेरी बन जाओ, फिर दिल को ऐसा गुमां हो, पर ऐसा न हो तो
इन बातों में क्या रखा है मुझको ऐसी उम्मीद न दो जादू भरी आँखों वाली सुनो जादू भरी आँखों वाली सुनो तुम ऐसे मुझे देखा न करो तुम ऐसे मुझे देखा न करो Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in Nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha, bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. wathi ko rwimbo rwa inu ri ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thegio mwathani ni kunjariria wero waguruka riu we ndugetigire Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. uge waku oyo ni uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo.
ceceni ya Inoro TV. Gukwererwo ni undu ukoragwo we murito muno na undu ucio urituhagira mundu kimeciria mawuigwi maku ona mwikire waku wa maundu ni ucenjagia no ru atarani ni marikitie gutwira atiriri ni hari handu ihoru ru rithiaga rikahana ru tere ya kurituhira muno no kerwo ati ni wega uthie kuri atarani nigetha maguteithie uhote ku deal na uhoro ucio tureta grief. Muthenya wa muthe tukwahiriria uhoro wa loss and grief na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Catherine Wangeci nĩ mũtarani, tũrĩ na Newton Mburu nake no mũtarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega? Thengiũ mũno. Reke twambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria na kũmenya ũhoro ũyũ tũreta loss and grief nĩ kuuga atĩa. Twambĩrĩrie nawe Newton Mburu. Thengiũ mũno Ann. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa loss and grief twaragia ũhoro wa maũndũ merĩ major. Na the bad side yaguo ni ati gutire undu ona umwe wa macio meri umagiriria mundu tondu mbere turario horo wa Ross no Ross ni kuga ati he kindu gikureire he mundu ukureire he mundu ukwehereire mundu murakoretwo munyitanite muno mundu murakoretwo mukuhaniririe muno mundu murakoretwo mugiteithania nake mundu murakoretwo mukiumaniriria nake mundu ona urakoretwo agikuhe mwihoko no mundu ucio ne gwakinya undu ringi utehaririirio tondu ringi mundu tikurwara arwarire no mundu ucio ni akweherera mundu aimagara atungana na mutino akweherera mundu aimagara ringi ona agitungana na maundu mangi maingi maritu mamukorire tariu ni gukoretwo kwina maundu maya ma ringi andu mekumagaraga magithio thabari na mundu agakorwo nginya nyumba rithathie kamuraga kana kamuraga gikundi-ine kia andu na mundu ucio guti undu ukwananitie mundu ucio no akue agakua andu magakanyitwo ni uhoro wa kwehererwo ni mundu ucio o rimwe na hau hena Ross naguo kindu kiria gicoka gikarumirira ni kiugo giki gia keri tureta grief. Grief nayo ni emotional bit of the Ross haria mundu ahinyiririkaga ngoro-ini akagea na ihoru akaga hinya na agathinika muno meciria gwatuika nginya behavior ya mundu uyu no icenjie muonage mundu ucio ni arathinika muno ndari ahota gwitikira uhoro uria wa undu uria wa mukorire wa kuruzi mundu uria wari hakuhi nake muno uguo hena maundu macio meri turari uhoro wamo kurirwo ni mundu uragukuhiriirie na kiundu kiria gicoka gikahahura mwiri wa mundu gikahahura meciria make na gikarehe ihoru inene ni tondu wa mundu ucio kwehereire. Wangeci hendu ukunde kuongerera? Kianjarie uhoro wa grief njuge atiriri muthungu augaga grief is the ultimate price you pay for having loved. Tondu ni urendete kindu kiu ka mundu ucio ri riria kweherera ni ta thogora urariha na mundu ndamenyaga ukora mundu ayumireirie muno hindi ya mathiko kana ona go hindi ya macakaya no uhoro ucio riria warikia guthira ukanyitwo ni ihoru na ihoru riu rikoragwo riri psychological ugakoragwo meciria maku matireciria wega mwiri waku ugacenjia mikire yaku ya maundu igacenjia na thikũ ici no nyende kwaria uhoro wa vicarious loss tondu twerwo ni ndagitari ati no mundu wendete no ni tukoretwo ni maundu maingi muno Njeri mwaka uyu especially tukorirwo ni ciana nini ugakoraga bathi ni yagwa yoraga andu aingi muno wendu moi no riri hindi ona maundu ta macio TV-ini kana wa maigua ri uhoro ucio no kinyogeka atia ugagukua koguo ri maybe ona ti mundu we personally no gwiciria bururi ni tutubitio muno kenjuka kuma last year ugakoraga ni andu marakua kimumu ki andu ciana nini mundu tarari handu yuthito tugakorwo ni turi na kiundu kiu gya guthituka hindi ciothe na koguo ni wega muno kwimenyerera ukeyuria atiriri okay no koni ndikwerirwo ni mundu personally no maundu maria marathie bururi uyu ri no kinya makunyite because uri consumer ya maundu mariku macio koguo ndigwiciria kuri mundu ngiuga hani ndire na loss tondu ni nditete mundu
close to me tondu tukoretwo na maundu maritu muno marathie na mbere ukaigua either ni neighbor ni mundu uroi ni kana waigua teru ne ndirikanaga muthenya uria kana kahurirwo na bomb gathomagira cukuru na gukiambu utuko ucio ndahorirwo ni andu ingi muno makinjira niki kiratuma njigue kihanani mwana undiramui because maundu mange mathiaga vicariously ugakoraga ni wanyitwo ni kiundu kiu gia kihana ihoru gia kuyuria mwana ucio akuaki yuthi itu yakuaki bathi ngima yaku yani na andu atia koguo ona as a country ni turathie through vicarious loss and trauma. Thank you muno Catherine Wangeci njuke kuregenera twina thini wa studio Julie ni njui o mundu anacemania kana na mundu ugereire loss kana grief turari horo wayo mundu ucio akoragwo atari atia maritwa makwa ni Tabitha wa Irimu no njuge andu aria ndanona ringi mehereirwo ni mwendwa wao kana ringi ona society ni ugakora mundu ni ehereirwo ni mwendwa wake ni mundu moyaine ni gukora andu acio ni andu matarahota maybe okwarari mundu mwaria dararia na andu ringi ni arehingiriria ringi ni anyitwo ni kaundu taka depression darenda oko ni ararutaga wira dararuta akorwo ni arathia ringi nginya kanitha-ini darathi kana mbere-ini ya andu koguo gakora ni mundu uritwo ni hinya na ni mundu urabatara uteithio mundu ungi rito njitagwo Alan kuma mwana wa Embu Ronyanjas na ndikite ha muthenya umuthi ndita ageni na kaundu kau ni kaundu kageragera andu aingi ugakora mundu ni atukanirwo tumundu areka uguo ntarigani ta mundu muriganire undu wa gutukanirwo. Thank you muno buroni ndona hari kaundu urenda kuongerera no reke twambe tutithie hanini getha twacokererie tuthi na mbere na ndereti tu ya muthenya wa umuthi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000 Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100 Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters Beine 199,000 cash Marahine title deed inclusive Tosherere Roy Rotan BD House third floor Zibone 0718 004455 Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nditagwo Stanley Njoroge aka Kamurigo ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa fair hihinya *860*411# Inoro ni muciĩ wa aini othe. Murwa maitu ahuana ũguo na ndetendo wa baba wao na muiretu we no camba wa gukorwo agithumbura mwari wa maitu we riu ni kunyita utanyitaga ndungimenya kindu kiria gitetwo dustbin mundu akiendaga wahurira thimu ringi nilikumenya uria ngukorwo ngigukiria kanua kau gaku uhoro wa utuku ucio ndibatie kumbuka mundu uyu wekunikanĩtie na mũrĩngĩti nĩ ũtukũ ũrĩkũ ũcio ararĩrĩria Maria tukuharirie Inoro thaa 3 arahiukie rubanga ruru na guoko ruthero ikarete ogwo ikarete na kero geke tari tukuhoya o tuheo thirikari ina hinya tondu riu mwana ucio ndagiri hindi angicoka ona hanini
Mwĩkũĩrwo wa ũragani kũragwo nĩ mũingĩ Murang'a. Kwena dawa. Munyaka ena ndeka manyaki ena dawa. Kene kinya pana do. Na ndeka ko mwaterere. Na ndeka. Na ndeka ndeka. Kana na ko taidia, ndoreka. Na waterere. Wana wapi kama nyaki bitwetale. Wani hadi kinyi. Gotire dawa. Muikari gũtarĩria mwandĩki mũkaru Mary Muthoni ruo rwa SHA Kĩng'ang'a-inĩ Kĩrĩnyaga. Profesa Kĩndĩkĩ gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya kĩũteti gwake mũciĩ Irũndĩnĩ. O hĩndĩ muokĩra nĩ mũhingũraga redio mũkaigua makĩnjambia. Maranjũria kĩ? Mwamathikĩrĩria rĩ, mũkamenya no mĩcene ĩrĩa yao ya kawaida. Matimenyaga nĩkĩ mareka. Njerega kũigua makiuga atĩ anga gwĩ ciana tũhingĩire gũkũ thibitarĩ ya PGH. Nĩ mũraiguire ndeto icio? Na gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka kũrarakio nĩ andĩki a mohoro Naikuru. Nderetito ya muthenya ũmũthĩ nĩ igũrũ rĩa loss and grief, na nĩ twerwo atĩ ihoru to gũkorwo atĩ rĩraumana na gũkuĩrwo peke yake. Nĩ tũigua atĩ ihoru nĩ rĩthiaga ũguo rĩgakĩra mũno, na nĩrĩo tũreta grief. Tũkuga atĩ ihoru rĩrĩ nĩ rĩritũhagĩra mũndũ mũno. Rekei tũthiĩ na mbere na nderetito, na ndũkariganĩrwo social media twĩkuo, na nĩ thengio mũno we ũkoretwo ũgĩtũkinyĩra ũkĩgeria kũũria ciũria ciaku, na arĩa mendaga kwaranĩria na atarani arĩa tũkoragwo nao thĩinĩ wa studio, ndũkanahũthie tuma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ ngũkũnyitithania na mũtarani o wothe ũrĩa ũrabatara kwaria nake. Social media page itũ nĩ Inoro TV, Citizen TV, Jerry wa Kamau, reke twaranĩrie official, na twĩkuo on all platforms, nginyagia Instagram, Facebook na TikTok na nginyagia YouTube. Koguo angĩkorwo nĩ harĩ gĩbindi tabarĩra ya kũhĩtũkire, ndũkamake ũgĩthiĩ YouTube nĩ ũgũkora macokero. Reke tũthiĩ na mbere na nderetito. Nyambenjeria na madam ũcio watũhe rũgano rwake, ũnjĩtĩkĩrie ngũrie ciũria. Njũrie ũtũhe rũgano rwa mami wanyu ahurũkire wĩ mũnene kana wĩ mũnini, na mũtũrĩre waku ũcenjetie atĩa nginyagia haha? Mamu witũ ahurũkire ndĩ mũnini, ndarĩ 7 years old, ndarĩ in class 2. Rĩu twatigirwo na baba wika, ndagĩire mũtumia ũngĩ, rĩu nĩ atwĩkagĩra kila kĩndũ. Na wĩta mũirĩtu gwĩtia baba wanyu indo ingĩ rĩmwe waneneha ĩgakorwo nĩ difficult. Rĩu ũkarigwo ũkwambĩrĩria atĩa kana ũgetha alternative ways. No niĩ nĩ njokagia ngatho baba witũ arĩ very understanding, nĩ atũrerete wega, nĩ atwĩrire wenda kĩndũ ũkamwĩtia. No ta rĩu tũirĩtu tũingĩ no tũrĩre indo-inĩ ingĩ cikĩenda kũgĩa indo icio matangĩhota gwĩtia baba wao. Kana magakora baba wao ti supportive, rĩngĩ nĩ mũrĩu, rĩngĩ ndaramũhe mbeca. Rĩu makaingĩria indo-inĩ ingĩ njũru iria cikũ lead to early pregnancies. Rĩngĩ ũguo mũtarani uga magathiĩ njera. Thengio mũno. Njũrie mwarĩ igana kwanyu? Twarĩ 9. Congratulations to your dad. Nĩ arutĩte wĩra mwega. Reke njoke kũrĩa atarani arĩa tũrĩ thĩinĩ wa studio. Bro, harĩ a friend of ours in the media fraternity wĩrĩga gũkuĩrĩrwo nĩ mwana wake hakuhĩ gwĩka form 4. Na nĩ njĩrĩga kũmuona thĩinĩ wa social media akiuga atĩ ũndũ ũmwe a experience it na grief nĩ gũkorwo ĩrĩ very lonely. Andũ makweheragĩra tondũ matiramenya megwĩka atĩa. Now, the comment ũguo wagweta ani nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akwĩrwo immediately nĩ ũkoragwo wĩna a lot of support. People are generally emotional. Na gĩkuũ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa wakua handũ ha kũũrwo nĩ family immediately ambaga kũũrwo nĩ community. Ũkona everybody in the community ona relatives othe nĩ very close. Na mũndũ wothe nĩ arenda gũcera kũu, nĩ arenda kũigua kĩeha na arĩa maraigua kĩeha. Na ũkaigua nginya andũ makĩpromisia andũ mũno arĩa makwĩrĩirwo nĩ tũrĩũkaga gwĩka atĩa kũmũrora nĩ mũgakĩmona. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akarĩkia kũharũrũkio irima na ũkona mũndũ wothe nĩ arokaga akamũhe mwĩhoko mũno, no mũthenya ũrĩa mũndũ akaharũrũkio irima andũ maimĩra ũcio mũciĩ
muku get very little kana limited support akorwo nĩ mũko mwe na mũnyaka wakwa na ĩnĩ support tarĩ mũirĩtu ũcio aragweta agatwĩra akwĩrĩirwo ena mĩaka 7 mwana akwĩrĩirwo ena mĩaka 7 na class 2 imagine thutha wa andũ acio othe marĩkia kũmon thutha wa maybe some few days less than 10 days mwana ũcio nĩ gũcoka imagare athiĩ cukuru ona acio angĩ menao tondũ mũkĩrĩ ciana nyingĩ ciana kenda that's not a small number na rĩu twana tũu twambĩrĩria gũcoka gũthiĩ cukuru rĩ nginya andũ a itũũra na relatives makamenya mũtũrĩre nĩ ũracokire normal but what is the meaning of these laws to this particular family gĩkuũ gĩkoragwo kĩna so many different meanings to different people tarĩu harĩ mũthuri ũcio wakwĩrĩrwo rĩ nĩ arusi partner yake no ciana ici citina rusi nyina tu ũrĩa cingĩrahotire kwaria closely nĩ cia rusi nginya mwĩhoko you know that a mother is a pillar of hope in a family na rĩu pillar ya hope kana gĩtugĩ kĩu kĩa mwĩhoko nĩ gĩeka atĩa nĩ kĩehera no kĩrĩa mũingĩ wĩkaga mũingĩ ũcokaga ũkehera na mũingĩ ũkahona na ihenya ona no uko kwĩ mũndũ warĩrire mũno mũthenya ũcio wa mathiko maybe a relative maybe an auntie maybe an uncle maybe a sister to the deceased no marĩkia kũrĩra mũno rĩ o marĩrire na kĩaha gĩgĩka atĩa gĩkĩmathira no ũritũ wambĩrĩirie kũnyita family ĩyo thutha wa andũ kumagara magĩcoka kwao mĩciĩ ũguo gĩkuũ nĩ gĩkoragwo kĩna a lot of that complicated effect na long term effect na mũndũ no atũre ona arĩraga akaigua ta hona agacoka akambĩrĩria kũrĩra rĩngĩ na ũhoro ũcio ũkaga kũmũthirĩra Thank you. Wageshe? No nyende ku address kaundu kau wagweta ka your friend ucio wakwĩrĩirwo nĩ mwana na nĩ ndĩreciria nĩ ndĩramũmenya tondũ ndoni a lot of condolences na kĩna kĩagĩkĩrwo nĩ pole no hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩkia gũthikana rĩ ũtigagwo wiki ona ko nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũigua ũrĩa ũraigua na ndauga atĩrĩrĩ nĩ ta price tũkoragwo nĩ ta thogora tũrĩhaga nĩ tondũ nĩtũrendete mũndũ ũyũ and if I'm not wrong arĩ ona mwana ũcio ũmwe so nĩ ũraimagine rĩu nĩ watigwo wiki ũreciria ũhoro wa mwana ũyũ ideally in our African culture mũciari agathikwo nĩ ciana ciake koguo hĩndĩ ĩrĩa wathika mũciari rĩ ĩkoragwo ĩrĩ kaũndũ ũtarĩ expectaga no tongĩrarotire ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ndũkablame mũndũ andũ aingĩ matimenyaga ũrĩa makwo kujani nawe ona niĩ ndĩmũtarani ũguo nĩ ndĩkoraga mũrata wakwa nĩ aluzi mwana ndeciria ũrĩa ngũthiĩ kuu tuikare nake thĩ twarie ngaigua nditũhĩirwo nĩ ũndũ ũcio mũno tondũ ndĩrageria kwĩkĩra iratũ-inĩ ciake ngeciria ũrĩa kũnjĩra ngeciria maũndũ maingĩ mũno ngenda kũ-encourage andũ ndĩmere atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ gũtuĩka support system kũrĩ mũndũ ũkwĩrĩirwo ndũrabatara maũndũ maingĩ tondũ nĩ twĩũragia ngũthiĩ kũmwĩra atĩa thiĩ ũikare thĩ umwire ni ndoka ndendo ngũikara haha nawe ngurugire ngurambĩrie tũindo ũkwenda gwĩkĩre atĩa because nĩ tũstruggleaga mũno agũthiĩ twĩrani atĩa nake na nĩ kaũndũ ũkwenda wĩmenyerie thiĩ kũrĩ mũndũ ũcio na ũikare thĩ by the way andũ aingĩ arĩa maririkanaga mũndũ wa ma support nĩ mũndũ ũthiaga atarĩ na agenda ya gwĩkwĩra okire ya gũkwĩra ohorere ya gũkwĩra Ngai nĩ aroĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha ndeto icio ciothe tũthiaga kũhe andũ nĩ cia kũmongerera kĩeha ingĩũria andũ mũtuĩke be there cheka ũkamũhũrĩra thimũ ũkamũria wĩho mũthĩ njoke tuikare thĩ o ũguo tu ũcio nĩ mũiganu koguo most likely mũrata waku kĩrĩa kĩratũma tuĩke a very lonely journey nĩ gũtuĩka andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie mena guoya wa kũrigwo atĩrĩrĩ ngũthiĩ twambĩrĩrie ndeto cia kwaria mwana wake acoke thĩna ririkana o ũguo araria no ũguo ũndũ ũcio ũreka atĩa ũramuma ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ ũcio wa gũikara thĩ gũthikĩrĩria ona ũtarĩ na anja be present Thank you muno njoke kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio mũndũ ũrĩ na kĩũria kana kaũndũ arenda kuga igũrũ rĩa ndereti itũ mũrĩgeroreri harĩtwa njĩtagwo George Kega kuma Ndumberi Kiambu na grief nyonete kũringana na maoni makwa nĩ ta thũ ũkoragwo nayo ngoro thĩiniĩ itũrage kũgigaga na ndũmenyaga ũrĩa ũngĩmĩruta na ingĩ nĩguo wonaga mũndũ nĩ athiĩ aremwo nĩ kwaria na mũndũ ũngĩ nĩambia kũgucia bangi na kũnyua njohi na over time nĩ ũkore mũndũ ta ũcio nginya akĩita maoni makwa thengi thengi mũno mũndũ ũngĩ ndenda kũgweta ũndũ rĩtwa rĩakwa nĩ wa Mũyũ kuma Karatina reke njuge gũkuĩrwo nĩ kĩndũ kĩruo tondũ nĩ nyonete ũkoraga rĩngĩ akorwo nĩ aciari matirĩ ho mwatigwo mwĩ ciana ciana icio nĩ irigagwo ikũrora nako rĩngĩ ũgakora harĩ andũ arĩa marĩ a bamĩrĩ
gutire mundu renda kunyitirira ciana ici riu ciana icio niko na kiuria gya kwiyuria na nikio wakora ringi for example akone ta airetu wakora mundu ni ahike munini no ti kwenda gwake ni maria agereire na gukorwo gutire mundu uramu support. Thengio muno njuke kuriage atarani njurie niha mundu agerirwo ni kumenya ati riu ni dauma ihoru riria riria guhota ku deal ruthie kwi mutarani riu gethe nteithio ni tugucokia kire kiuthu akaida gatari kuraihu reke twambe tukunde mai. wathi ko rwimbo rwa inu ori ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thengio mwathani ni kunjariria wero waguruka riu we ndugetigire Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi. Nikuwe personal advisor wako. Salasi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Rekei tutirihe ndereti to ya muthenya wa umuthi Newton Mburu kaundu kwendete kugweta. Thengio muno. Gwenda kuga atiriri mwari umwe witu aiga gikuo kana gukwirwo kuhanaga tari thu ya kuingira thiini na thu iyo ikaregera thiini wa mwiri wa mundu na ngicoka gutariria hau ni njugi atiriri grieving process ni stages na stage ya mbere tondu ti undu kwihaririirie mundu ni ambaga kugia na shock akahahuka na hindira mundu ahahuka ni athiaga stage iyo enge ya keri ya kurakara na kuyuria kiuria niki kenge kirwo negetha uri okwite age gukua na hau ukona ona family members ni magiaga na a lot of blames na gwiciro no horo ucio ni tuonaga Biblia-ini handu mundu itagwo Lazaro wari murata wa Jesu akwire na sisters yake na andu itura makaiga koni urokite kabere maundu macio ni maundu maria makuria ciuria what could have been done negetha mundu ucio kwite age gukua stage iri wengi wehera stage ya anger kana ya family members kurania ciuria ikoragwo a stage ya bargaining mundu ni akwite na tutiri undu tungika na tutinge muriukia mwana ona nginya tukonaga rugano TV-ini ukona andu makwirirwo na makarega guthika mundu nituonete ona hujia ringi mundu wakoretwo akihujia muno na mundu watitwo kihunjo-ini no arikia gukua andu makarega gwika atia kumuthika tone marenda ku practice kana ku exercise witikio wao na macio ti mahitia ku exercise witikio magathie na mbere kumuhoera negetha mone ka mundu ucio ni agwika atia ni akuriuka iyo ni the bargaining stage na igacoka ikariplace ni stage area ingi itagwo acceptance na mundu agacoka akahona no stages ici itithiaga ina rainage mana ate waimeno gathie wengire ni uri menyaga riu urorete kuhona aca no uthie ona wakuhiriria kuhona meciria magacoka onako anga ona thutha mundu akarakara andu makambiriria kurania ciuria ona blame ona andu a family no mahitanie na nigukwirwo mekire atia makwirirwo uguo kiuria kimwe kunjuritie ni atiriri at what stage do you seek for help stage ya go seek help ne riri ni hindira mundu agia na kindu twitaga prolonged grieving kana unresolved grief you know ni mwakwirirwo ni mwahahukire
nĩ mwathiĩ through maũndũ maya mothe no mũndũ ũmwe kana erĩ in the family matiahonire na ũkona mũndũ ũcio ũtahonire atũraga na kĩeha ona nĩ ekwĩya isolate kũrĩa arĩa angĩ ona nĩ ekwĩya isolate kũrĩa andũ a itũra mũndũ ũcio na nĩ atigire gwĩka maũndũ marĩa nomo ekaga ndarahota kũruta wĩra nĩ tuge for example mũthuri nĩ akwĩrwo nĩ mũtumia wake kana the other way round mũtumia nĩ akwĩrwo nĩ mũthuriwe no kona mũndũ ũcio ndarĩ ehera harĩa atigire athinĩkanio nĩ thũ ĩrĩa tũgwĩtaga gĩkuũ so at that stage mũngĩ observe na muone mũndũ ũcio nĩ arambĩrĩria kwĩ neglect mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kũheo professional help. Thengio muno reke twambe twaranĩrie na mũgeni ũcio tumanake thĩinĩ wa studio njũrie mwahotire atĩa gũcope na grief ĩyo na mwekire atĩa nĩgetha mũhote gũcope no wambe ũtwĩre wĩ wakaigana kwanyu. Niĩ ndĩ 8 born twĩna kangĩ kanini rĩu thĩicige form 4 ithuĩ twarĩ anini mũno rĩu tũtiamenyaga gĩkuũ nĩ kuga atĩa mũndũ akua nĩkĩ gwekĩka no gũcokeria family itũ yothe ngatho my elder siblings othe nĩ matũnyitĩrĩire magokaga mũciĩ gũtũrora waga kĩndũ gĩa cukuru wametia magagũprovidera rĩu tũkĩ feel twĩ loved tũkĩ replace love ĩyo ya mami witũ na ya baba witũ na ya our elder siblings rĩu tũgĩkorwo twĩ comfortable hatirĩ kĩndũ tũraga na twĩ sawa rĩu ithuĩ tũtiagĩire meciria marĩa magwĩcokera makuga nĩtwakwĩrĩrwo tũgũikara atĩa no njuge acio anene nĩo yamahitire tondũ o nĩ moĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ithuĩ ona twarĩraga tondũ nĩ ũrona angĩ nĩ mararĩra waririkana mamu wanyu no kĩndũ gĩkĩ gĩgagũcokia like tũtiacabire mũno ithuĩ tondũ ithuĩ twarĩ anini acio anene nĩo yamahitire hard. Baba wanyu nake ahotire gũkũpa atĩa? Baba witũ ona niĩ no njuge hake harĩ haritũ tondũ ona rĩmwe nĩ wamuonaga ti ũrĩa arĩ jovial ona we mwana nĩ umenyaga mũciari waku acenjia mood rĩu rĩmwe nĩ arĩ na kĩeha rĩmwe agakira mũno ũkona deep in thoughts no onake gwĩciria nĩ arĩirio nĩ andũ kana andũ makĩmũnyitĩrĩra no nake thaicie sawa. Thengio muno Wangeci ũtũhingĩre ndereti na gũtwĩra atĩrĩrĩ coping mechanism ngenda kwĩũria kana nĩtũmenyaga death is final tondu maita maingĩ rĩ kĩu nĩkĩo kĩgiragia andũ makope tondu rona ta mũndũ ũyũ agacoka kũrĩ hĩndĩ rĩngĩ ũiguaga mũndũ akĩrwo gĩa kana kangĩ no ũkaririkana gũtirĩ mũndũ ũngĩ replace mũndũ ũcio weka atĩa wehera koguo death is final na nĩ wega mũno gwĩthikĩrĩria na kũgeria kwĩ-evaluate wĩha nĩ ngũgwetete ũhoro wa ũrĩa tũkoretwo na maũndũ maritũ bũrũri-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wona kana gagĩthikwo TV-inĩ rĩ ũikarĩte hau rĩ nĩkĩ gĩthiaga through your mind wakora nĩ ũrarĩra kana ona ũgatwara mũndũ mathiko wathikwo rwĩmbo rwa inũo rĩ ũkambĩrĩria kũrĩra na ti mũndũ ona ũĩ nĩkĩ tondũ kũrĩ kĩũndũ kĩrĩ thĩinĩ waku gũtarĩ weka atĩa wa resolve no ko wathikire mamu wanyu no deep down ndũrĩ wona ta death is final koguo ndakwĩra rĩu nĩ tũthiĩ gwitũ ndĩ na cũcũ ũrakuire rĩ gũkainwo rwĩmbo ũgacoka o harĩa we evaluate we mwene wĩũria atĩrĩrĩ nĩ ndakinyire last stage nĩ ndakinyire conclusion nĩ ndetĩkĩrire ũndũ nĩ wakinyire ũhoro wa gũthiĩ kuona atarani njeri njugaga atĩrĩrĩ nĩ reke njarĩria thuri o men o the male gender nĩ mwĩyũmagia mũno na maũndũ macio mwĩyũmagia namo nĩ macokaga kũmũrehera mũrimũ at some point in time gũthiĩ kuona mũtarani is not a sign of weakness thiĩ kũrĩ mũndũ mwaranĩrie ũmwĩre niĩ rĩ ndathire do you think I have healed tondũ rĩmwe no ũremwo nĩ kwĩmenya nĩ tondũ we nĩ ũreyũmĩrĩria wĩna andũ makũrorete ithe wa kairĩtu gaka rĩ ũreimagine wĩna ciana kenda ũngĩambĩrĩria kũmonia maithori rĩ githĩ ndũkuona nĩ ũkuona to kũmatebebia koguo we digest ruo rwaku ũkarwara ironda cia nda ũkarwara ngoro tondũ nĩ wagire mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩgũsupport niĩ nyendaga kũ-encourage andũ tene counseling yoyagwo na a lot of stigma no niĩ nĩ njugaga mũndũ ũtathiaga counseling nĩwe ũrĩ na thĩna na rĩu andũ nĩ maingĩhire professional o kũrĩa ũrĩ ndũngĩaga mũndũ professional thiĩ ũikare thĩ nake akorwo nĩ ũrĩigua kũrĩ o kaũndũ kanyita gatigarĩte mwĩrĩ waku rĩ kana meciria-inĩ maku kana mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ agũgũtwara through process akwĩre haha no ũkorwo nĩho wahatire reke twĩke atĩa reke tũkũhatũre ona mũndũ gũkorwo nĩ watigwo that young na ndũkahikania rĩ what do you think it is locio nĩ amũhĩtire in such a way akĩigua nguoya mũtumia ũngĩ nake akue you see koguo rĩ no wega kwĩita kamũcemanio ũkeyũria nĩ ha ndatwĩkire stuck
na wathie kuri mutarani ni mukwaraniria na handu hau eke atia ahote gukuhatura koguo ri coping mechanisms ni nyingi no nie what I advocate ni gwithikiriria na wethikiriria na wethuthuria na wona kuri handu uhatite ri thi ugethe uteithio. Thank you muno Catherine Wangeci Newton Buru na genera tuma na uthini wa studio nyondo wa gwitikira guikara thi nigetha twararirie nderetitu ya muthenya wa umuthi hatitu ndungi nguongerera nie nguga gwetha uteithio ti uru gwetha uteithio ni wega muno nigetha mundu agateithika ukahota gukinyukia makinya na nigetha uthie na mbere na guthie rugendo rwa muturire nawe oi mundu wi handu ukwirirwo kana murata kana mundu wa itura ni twerwo ni mutarani undu wa bata muno ni guthiaga ugaikara thi na mundu ucio o warie o muthikiririe koguo ni twirute igweka uguo kinya gihingo ngijetago njeri wa kama utafarira nireke twaranirie. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Applied for our September intake
tech and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nejo Evan Laji ni murata waku. Na ndiri na thina. Ona kuri uguo. Wewe menyerere. Ete na mitugo etari miega ya kuhutahutia indo ciene. Ireko. Tondu wathira mbere na mitugo iyo ni ugucinwo na ni ugukua. Ru uguthi kwanjia ha. Kaingĩ rĩrĩa mĩruta muoyo nĩ andũ mena kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 35 nĩo twĩtaga young people na nĩ mũguo iga it is the leading cause of death. Ni ceceni ya Inoro TV. Thengio muno mwiroreri witũ kĩrĩko nĩ thirĩ nĩ ngũkũrĩte nĩ tũgũcemania nĩ tondũ wa mohoro maya ma Inoro thaa 3 na ngatho cia mwanya mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na Inoro TV na gũkwĩrorera ũndũ ũmwe na gũkenio nĩ tabarĩra citũ iria cigũkagĩra mathaa-inĩ mothe mĩthenya yothe harĩa hothe ũrĩ amũkĩra ngeithi mũno mũno we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri na karibu sana mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 haha ndarũgama nĩho tũretirihĩra mohoro maya nĩ tũrĩkorwo na ndereti na Captain Kongo wa Muigai tũkĩrora mĩaka 3 ya ũtongoria wa President William Ruto nĩ maũndũ marĩkũ mahingĩte na nĩ marĩkũ matahingĩte nĩ ndereti ona mwĩroreri ingĩenda kũigua maoni maku kũhĩtũkĩra 2248 na mũno mũno na tũkĩrora nginya bara ya kũhukia ungumania ndirĩ wika thĩinĩ wa studio tuna timu nene no kwa ihinda rĩrĩ ũrona andũ erĩ ũrona wa Kang'ethe na mũirĩtu wĩ hau ũrona akĩaria na moko etagwo Liz Wangari rugendo rwa Inoro thaa 3 ithaa igima rwambĩrĩria haha na noho tũrĩtirihĩra marĩa tũkũharĩrie Inoro thaa 3 Arahiũkia rũbanga rũrũ na guoko rũthero ikarĩte ũguo ikarĩtwo na kĩrano gĩkĩ ndarĩ tũkũhoya o tũheo thirikari ĩna hinya tondũ rĩu mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ angĩcoka ona hanini mwĩkũĩrwo wa ũragani kũragwo nĩ mũingĩ Murang'a kwena dawa munyaka ina de kama nyaki ina dawa jana kina pana do na ndirenda kuona kelele kwa nini na ndirenda kuona Muikari gũtarĩria mwandĩki mũkaru Mary Muthoni ruo rwa SHA kĩng'ang'a-inĩ Kĩrĩnyaga ni two term vijana ni mbwekse naomba tusimame ni mbwekse Profesa Kĩndĩkĩ gũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya kĩũteti gwake mũciĩ Irũndĩnĩ o hĩndĩ muokĩra nĩ mũhingũraga redio mũkaigua makĩnjambia maranjũria kĩ mwamathikĩrĩria rĩ mũkamenya no mĩcene ĩrĩa yao ya kawaida matimenyaga nĩkĩ mareka njerega kũigua makiuga atĩ anga gwĩ ciana tũhingĩire gũkũ thibitarĩ ya PGH
nä må raiguire ndeto icio na gavana wa Naikuru Susan Kihika kurarakio ni andiki a mohoro Naikuru. Karibu sana. Tukwajereria na ndeto cia kieha na niria ciarikia gutukinyira. Cikugate wakiri umwe muciini wa Nairobi ni ahuritwo rithathi ari barabara-ini mwena wa Karen South goko Nairobi na kuragwo. Wakiri uyu arathitwo ni mundu uma nduthini acoka ethara. Kuragwo kwa wakiri uyu ari barabara-ini gugitumura ciuria nyingi makiria cia uhaguku wa ugiteri goko muciini munene wa Nairobi na njuragano na njuragano cikoretwo igitwarithio na mbere ni andu mari nduthini na njira ya kuhura andu rithathi na gucoka gwithara. Maabitha a borithi marauga arumirirwo ni nduthi iyo mbere ya kuhurwo rithathi ciganona. Kurarikana wakiri uyu anatungatira kamiti ya gutwithania ngucanio cia kiuteti na akoretwo ari wakiri kwa ihinda ria miaka 29. Ona thengia wa thirikari gukorwo ikihurira ndebe mubango wa mweru wa urigiti wa SHA, thirikari ithiete na mbere na gutungio ciuria ni muingi ciegi mubango uyu uria marautetia na njira nene. Itura-ini ria Kia Manyeki wodi-ini ya Tefere Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mary Muthoni korire aking'ethanira na maruru ma aikari aria mamwirire king'ang'a-ini ati SHA ina mathina kiheri. Boni Wathuku ni aratuhingurira mohoro maya mahwa-ini. Manyeki hoye ithaa riri ungithi kuihoria SHA ona ndororio kiria we nakio uroko kunitwo 750 650 magana matandatu ona uthire kioguo nä gä canjama kä rä a gä tumå te mwena wa Kia Manyeki wodi-inä ya Tefere Mwea kaunti-inä ya Kirinyaga thutha wa mutumia å rä a å ĩkaine ta Marion Waithera gũkorwo akä å ria ciũria nditũ kũrĩ mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kumana na kwaga gũteithĩka na mũtambo wa ũrigiti wa SHA. Kwena dawa Munyaka ena Kia Manyeki ena dawa kene kinya Panado na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ augite ati mubango ndukoretwo ukiguna muingi kuona ati ndurahuthira njira iria iramenyeka ni muingi, akiuga ati akenya aingi ni maragirika ni mubango uyu. Marion agitariria abitha munene wa thirikari uria Kenya matari na uhoti wa kurugamirira marihi ma ugima wa mwiri. Wandike bebe urandikirwo kagure ndwe na kundi kwa kwena free wothondekwo tokoria atiriri ona wako mari ni urarihirwo ni SHA no nawe ri ukerwo urihe mwaka mogi nĩ ũndũ ũrĩa ũhete mwandĩki mũkaru ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ciĩgiĩ SHA, mũingĩ ũkiuga atĩ ndũrenda gũkorwo ũkĩrĩhio marĩhi ma mwaka mũgima. Nĩ mawoni ya wananchi, koguo ũrĩa tũgwĩka nĩ gũcoka na mawoni acu tũthiĩ tuge atĩ mũtirenda maũndũ ma lipa SHA pole pole. No nĩ tũkwarĩrĩria tondũ kwĩna committee ĩrĩa ĩndilaga na maũndũ ma gũset standards kana gũset maũndũ acu ma mbeca. Ndeto ta ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũngia atongoria angĩ makĩria rĩrĩa maratarĩria mũingĩ ciĩgiĩ SHA matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩria wĩra arĩa maranyita thirikari mbaru mũbango-inĩ ũyũ. Tũgũithĩrio SHA tũrĩhage o mweri tũtige kwĩra tũrĩhage mwaka tondũ ithuĩ tũhacũra mwaka mũgima nĩ tũbinyagĩrĩrio. Andũ ina Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.
Muingi wa itura ria Ojiro mwena wa Karugia Iyego gicigo bunge gia Kangema Murang'a ni uragire mundurume omwe uria kwirwo gukorwo agitharikira muingi na njira ya kumatemanga na banga, amwe magakua na angi magatigwo na nguraro njuru. Giko gia ica ikuhi ni utuko wa umuthi kuria arerikana oragire Samson Waithaka thiko nini tu thutha wake gukuruhanio na gutemanga murutwo ungi wa Meshoke Technical na uria uramukira urigiti thibitari-ini wa Kenyatta. Victor Kinothia atinda mwena ucio na ena ndeto ici cia kiha. Muingi wa itura riri ria Ojiro mwena wa Kangema augite ciaigana ni ciaigana na gutharikira mwikwirwo wikaine ta wa Nyoike Macharia wa miaka 32 wa murumia bara ya ndodio na gucoka kumundia mwiri wake. Kuria anyitirwo twambatania nake kinya ndagika ya boico riria anyitwo oragwo na sinwo na thigari cia gikoi cioka kwitwetia mbeca tondu ni moka Mwikwirwo uyu arerikana gukorwo na mutugo wa gutharikagira andu na banga, hwai wa gukia umuthi agitemanga Samson Waithaka na kumuraga hau toria mamu wao aratariria. Mutemire na arakua hau na riu ari mocari Kangema. Riu ihoya riria tungikihoya guku itura riri ritu tukuhoya o tuheo thirikari ina hinya tondu riu mwana ucio ndagiri hindi angicoka ona hanini. Akorirwo handu barabara-ini akiinuka akiuba wira arahiukie rubanga ruru na guoko ruthero ikarete ogwo ikarete na kero geke ndari. Thiko nini hituku mwikwirwo uyu no erega gutemanga murutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Michuki uria riu urathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini wa Kenyatta. Wanyoike ni erega gutema murutwo ndirakomborithitie gwakwa na mukorire bara na ni ndirathiete Kenyatta Sunday ngiona mwana kiocio ona riu kuratuika ni arathithina haria atumitwo ni harauma mai na kuratuika akorwo ndakuhona ni aguthinjwo ringi to ni ahutitio mukiha wa kiongo. Wakieha ni ati to aya tuagerete ngero eno amukuri nangi kuria kuringana na ikari arehitiire kuraga andu makiria ya 10. Kiro kwarokire hane gwa kurungie akohiuragia banga ke akagabanga mata akaiganie aria ndiromboka nao ndiharigia na gutiga ndoraga aria ndigaritie ndingimatigia ngukimatigia atia tutirene twagwa twina thayo ni twahora horerero hanini ona mutiracakaya riu tutiracakaya tukugicakaya muragani. Muingi umenereirie maabitha ceceni-ini ya borithi ya Gikoi-ini kugonderera wira-ini wao amu matoire mahurite riboti na gutire ikinyo na rimwe makinyukagiria mwikwirwo uyu. Korwo twagia na thirikari borithi angi mangiturora na njira ĩrĩa yagĩrĩire rĩ no tukorwo turiega muno. Thigari cie guku na cia Michuki ciothe cieherio harehwo thigari iramenya uria ireka ti thigari ciukite guthukuma na kunyua he muthigari kwenja ucokete kunyua gethugumira Karugia anyuaga agakoma agethugumira hau thi riu undu ucio ha turenda anake mena mayu okorwo ti uguo Gikoi borithi ni hingwo ithuĩ ni tukuhota kwĩigira ugitiri. Ona gutuika mwikwirwo wa ngero ici ni arikitie kuragwo muingi wa guku ugite ugucokwo ni thayu wona maabitha ceceni-ini ya Gikoi mathamio makiuga ni magondereire wira-ini wao. Ngiribotera Inoro TV kuma Karugia Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua yandikite turani na andu aige matoikaine kana ni makinyanirie ikiro cia gukwiriria ciana ta arutani a nathari cia muingi. Mbere ya kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate, Governor wa Nyandarua Kiarie Badilisha augire ndoi ithabu ria arutwo a nathari a thukuru cia muthingi a secondary ona a ngathi ya iguru ki mathomo undu uria urigithitie maseneta makiuria uria governor akoretwo akigaya basari agikorwo ndoi ni ciana cigana igunikaga. Waweru wa Nyambura tatuhende ici cia Nyandarua.
Let us continue, we'll get him there. Mihango-ine ya guthurima ikiro na uramati wa ceceni cia githomo kia nathari niho kamiti ya githomo bunge-ine ya Senate igitongorio ni seneta wa Kwamurwa Betty Montet icemanitie na magegania ma kaunti ya Nyandarua. These answers have really been simplified. We thought they were very straightforward, but there is no one answer we can say we got satisfactorily. Gavana Kiarie Badilisha erite kamiti no ati kwina andu makiria ma igana rimwe aria mandikitwo ta karani ende makoretwo makiruta wira ta arutani a nathari. Karani aya matithomeire urutani, matire na namba cia commission ya urutani na gutire na wira wate ni mahitukitie ikiro cia gukuhiriria ciana. In Nyandarua, clerical officers are job group F. So these are teachers, job group F, but according to County Public Service Board establishment in Nyandarua, that's a clerical officer. You have hired clerical officers too on permanent and pensionable to teach in the nursery school. The most unfair thing that can ever happen. Can those staff be deployed to do anything else? Can you use them to be supervisors in your road networks? Can you use them to do other things, but not to touch the child? Uthuthuria-ini uyu no kumbukite ati Gavana Badilisha ndoi ni arutwo aigana mari kaunti-ini yake kuma nathari nginya githomo-ini kia ngathi ya iguru. Ni undu urigithitie maseneta makiuria Gavana akoretwo akiheana atia basari ya magana ma mamilioni ma mbeca kuri arutwo aria toi. Gavana no arutitwo mahitia ni guteaniria mitaratara iria akorire gitwarithio na mbere ni thirikari cia na hau kabere Nyandarua iria yateithagiriria gutiririra githomo giki. Umwe wa mitaratara iyo ni kuhe arutwo a nathari irio. Uthuthuria-ini uyu gukiumbuka ati gutire kindu ciana cia nathari ciriaga umuthi kaunti-ini ino. I'm looking at county capitation. They are giving 50 shillings per learner. If I do mathematics, I'm guessing that in Nyandarua they have about 25,000 kids, so they have spent 1 million and they're still not giving food. The parents of Nyandarua are giving 150 shillings for food. Iguru rioguo aciari a Nyandarua nio merihagira fithi ya nathari igana kwa igana na thirikari ya werendaga kwambiriria kumaura murigo uyu mwaka-ini uyu wa kigina. Gavana akirahira gwaka irathi 30 tu cia nathari kuma riria athurirwo. Maseneta mamuthekereire kuona kaunti-ini iria ingi kuria uthuthuria uyu tafanitio magavana makite makiria ma irathi 500 hakuhe o kaunti. Musalimia watu wa Nyandarua na muendelee kutulimia viazi to feed the nation, and please remember to feed your children. Kaunti ya Murang'a no ithurimirwo githomo kiayo kia nathari kuria Gavana Irungu Kang'ata atugiritio ni mitaratara iria agathikite uramati-ini wa githomo giki. Kuringana na maseneta hari magavana maria mekinyitie mbere ya kamiti ino gutire ukirite Gavana Kang'ata na aroria maseneta mateithiriria gukwamura mbeca cia basari iria cihingiriirio ni murugamiriri wa bajeti niguo ahote kurunga githomo haria gitigarite kaunti-ini ya Murang'a. The control budget has not released county bursaries, and there's a huge uproar in Murang'a and other counties. And personally, I think counties providing bursaries is the right thing and the moral thing to do. Bunge ya Senate enyitirire ati egutigirira ati ni yathurima na yarunga uramati na motungata maria maraheanwo nathari-ini thiini wa kaunti ciothe 47. Ngiribotera Inoro TV kuma cikaro-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Thengio muno Waweru wa Nyambura. Ni kuma na githagathago bunge-ini ya bururi hindi ya giikaro na komishoni ya motungata ma borithi NPSC na urugamiriri wa mabitha a borithi NPS ciegie no wena mahinya ma kwandika borithi wira gatagati-ini kao. Roge rwa borithi rutanyite kwandika makurutu 10,000 wera ica ikuhi ta uria mwandiki wa mohoro Ikuwa wa Boshi aratariria.
Mbere ya kamiti ya ugitiri bunge-inĩ ya bũrũri nĩho ũtongoria wa commission ya motungata ma borithi National Police Service Commission na ũrũgamĩrĩri wa borithi National Police Service magomanĩte gũcokia ciũria ciĩgiĩ wandĩkani makurutu 10,000 arĩa matanyĩtwo kuoywo nĩ rũhonge rwa borithi. Assessment is proposed to be published on 11 September 2025 with recruits targeted to report to the training college on 17th November 2025. Na kwaumĩra atĩ mahinya ma kwandĩkana marĩ moko-inĩ ma honge ici cierĩ, gĩcunjĩ kĩa 243 gĩkĩhokera wĩra ũcio kũrĩ NPS, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 246 gĩa gatiba o ĩno gĩkĩhe commission ya motungata ma borithi mahinya maya. The constitution is very clear under Article 245 giving command functions to the IG and under 245 giving now the HR functions generally under the oversight of the National Police Service Commission. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria mũnene wa borithi Douglas Kanja kũhoya kamĩtĩ ĩno ya bunge rũtha rwa kwamba kwaranĩria keheri-inĩ hatarĩ na andĩki a mohoro. We are going to discuss quite sensitive matters, actually on matters affecting national security. I would request that if around, that you can do it actually away from cameras. There is nothing secretive about it. Yeah, it's not a matter of national security. So that is for public consumption. So it is important for that particular component, we can sort it out with the media present. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa cikaro cia kũngania mawoni kuma kũrĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa nao maregania na ikinya rĩa kũmandĩka wĩra kũhĩtũkĩra commission ĩno. And the ugly scene that we saw before, tug of war between the payroll and the rest, issues that are being addressed internally. Gũtikoretwo na woyani wa maabitha a borithi kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100 kĩa a Kenya nĩo manyamaririo nĩ borithi gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2022 na 2024. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na riboti ya ũthuthuria ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rũrĩa rũrũagĩra ihoto cia mũingĩ na ruorotete rũhonge rwa ũcirithania nĩ gwĩkururia gũkinyanĩria kĩhoto kĩa mũingĩ. Gĩcimo Joseph ena riboti ĩno makĩria. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo kaunti-inĩ kenda nĩ rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ International Justice System, gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100 nĩo matũngirio mĩnyamaro nĩ maabitha a borithi na mba nene arĩa andũ ethĩ. Gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ 100 nĩo mahũrĩte riboti cia mĩnyamaro kũrĩ honge citiganĩte thutha wa kwaga kũruta mahaki, gũikio thero matandĩkĩirwo mahĩtia gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. We noted that most of these incidences happened towards the weekend, especially in Friday to Saturday, and mostly in the evenings, particularly from 5 p.m. towards the night. Kũringana na riboti ĩno, andũ aingĩ magaga gũtwara mateta mao rĩrĩa manyamario nĩ maabitha a borithi nĩ gwĩtigĩra kũhũthĩra mbeca nyingĩ oro ũndũ ũmwe na kwaga mĩbango mĩega ya kũgitĩra aira. We need to educate the public more on what the various CJS institutions do, what their mandates are, and how they can engage them, and what kind of support they can get. Rũhonge rwa igoti naruo nĩ rũkĩrĩirwo nĩ gwĩkururia harĩ gũtuithania macira maya na gwethera kĩhoto arĩa mahutĩtio, ũndũ ũrĩa ũtigaga maabitha a borithi matoeirwo makinya. The judiciary must ensure that cases of police misconduct are handled expeditiously. I keep saying this and I'll say it again. If we can do election matters in 6 months, imagine if we held cases for police misconduct in 6 months. What deterrent would that make? When survivors share their story, it's not for us to sympathize. It's for us to hear the pain they went through and commit to do something about that pain. Riboti ĩno nĩ yendekithĩtie honge cia ũgitĩri gũthingatithia watho na cia gũtetera ihoto cia o mũndũ, kũrutithania wĩra oro ũndũ ũmwe na gũkorwo na waragania rũhonge-inĩ rwa borithi. If people have to wait in court over 10 years, you're still at the plea stage of a case.
The question is, like Rex Masai, we are still at an inquiry. When will the family of Rex Masai see the matter go to the stage that the DPP prefers charges and we commence prosecution? Akenya mwena-inĩ wao nĩ moretio matikamaĩrĩrie harĩ kũhũra riboti rĩrĩa mekora moko-inĩ moru ma borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Na gĩcoka harĩ rũgano rũrĩa twambĩrĩrie naruo rwa kũragwo kwa wakiri ũmwe gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ũrĩa wahũrwo rithathi arĩ barabara-inĩ mwena wa Karen South na kũragwo. Wakiri ũyũ nĩ Chalo Bobu. Chalo Bobu arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩũteti na agĩkoretwo arĩ wakiri kwa ihinda rĩa mĩaka 29. Kũragwo kwa wakiri ũyũ Chalo Bobu nĩ mũndũ uma na nduthi ũrĩa ũcokire ora nĩ kuongereire wagagu wa ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. O rĩngĩ nĩ mohoro marĩa matũkinyĩra ma kũhũrwo rithathi na kũragwo kwa wakiri Chalo Bobu nĩ mũndũ uma na nduthi mwena wa Karen South gũkũ mũciĩ wa Nairobi na mũndũ ũcio uma na nduthi acoka ora. Wakiri Chalo Bobu arakoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia kĩũteti na akoretwo wakiri kwa ihinda rĩa mĩaka 29. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya ma Inooro thaa 3 nĩ atĩ andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mekorete hacakema kũrũmĩrĩra riboti cia ica ikuhĩ iria ikoretwo ikĩmũrĩka ũtingiaru ũruti-inĩ wa wĩra wa thirikari ya kaunti ya Naikuru. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika akĩyumĩria ĩmwe kwa ĩmwe kwagithia kĩene andĩki a mohoro na nyũmba cia mohoro, akiuga nĩ cihotorete kũmũhaka ndoro na gũthũkia kĩoneki gĩake gĩa gũtungatĩra kaunti ya Naikuru. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Naikuru Robert Wamaina ta tũhende tũici tũkirete kĩandĩki a mohoro. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru igongona-inĩ rĩa andũ akũrũ nĩkuo gavana wa Naikuru Susan Kihika erekeire andĩki a mohoro na kuonania kũrarakwo gwake nĩo kũmũrĩka na gũtambia riboti cia mĩrutĩre wĩra ya thirikari ya Naikuru. Ndiũĩ nĩkĩ media ici iranjũria thikũ ici. O hĩndĩ muokĩra nĩ mũhingũraga redio mũkaigua makĩnjambia. Maranjũria kĩ? Mwamathikĩrĩria rĩ mũkamenya no mĩcene ĩrĩa yao ya kawaida. Matimenyaga nĩkĩ mareka. Njerega kũigua makiuga atĩ anga gwĩ ciana tũhingĩire gũkũ thibitarĩ ya PGH. Nĩ mũraiguire ndeto icio? Ciana icio nĩ ciana ciekagwo surgery camp ya ciana gũthĩnja arĩa mena mathĩna twana. Aya na mĩcene yao rĩ magatengera kuga atĩ tũhingĩire ciana. Mĩario yake ĩkayũkĩte thikũ nini thutha wake na maabitha thirikari yake kũhatĩkwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge-inĩ ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ yake. Mũthenya ũngĩ ngũthiĩ mwena wa Naivasha ngakora ngerwo he mwanake ũkuĩte wa bodaboda. Ndiũĩ kana nacio icio nĩ mũraciguire. Mwanake ũcio akuĩte na mbiro ya hakuhĩ 700,000. Ngĩmera hei mbiro ĩyo thiĩ ngerie gwĩka atĩa kũmenya ũrĩa tũgũteithĩrĩria. Kaira ndĩhĩte nĩ mathire kũrĩ andũ aya na mabanga mathiko. Ngamera atĩrĩrĩ ona angĩkorwo no werĩ ndũrĩ na 7,000 ũigĩte hau 700,000 ũigĩte hau nyũmba. Hei thikũ 2-3 ngerie gwĩka atĩa wetha. Haya mabangire mathiko mathiĩ kwa media kũnjambia na meka harambĩ no nayo ndĩnakinyia. Gĩikaro-inĩ o gĩkĩ nake mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩoerera na kũruta mũkana wa gũtharĩkĩra macini cia andĩki a mohoro kĩng'ang'a-inĩ. Watu ya magazeti hiyo vitu ambaye mlikuwa tena unajua mimi saa zingine hata nasikia vibaya sana na hiyo watu ale tena kondale rĩrĩa ndari urume nyamu ici ciothe tungekuwa tunavunja. Mothe kenda 10 gavana Kihika nĩ athingatĩte mũingĩ wa Naikuru kũmũnyita mbaru akĩmatha itĩna rĩa kerĩ na gũteanĩria riboti na ciũria nditũ iria ikoretwo igĩtũngio thirikari yake nĩ honge ngũrani iria nĩ hamwe na nyũmba cia mohoro. Na nĩ ngũruta wega mũno ĩno ĩrĩ tigarĩte ona ngũruta gũkĩra ũrĩa ndutĩte no niĩ ngwenda mũnyitĩrĩre mũnjokie rĩa kerĩ nĩgetha hote gũkĩrĩkia mawĩra marĩa twĩ namo. Hau nĩ mũkũnyitĩrĩra na ningĩ nĩ kairĩtu kanyu ona media ndĩarĩ mwena wakwa nĩ gũtũhũra matũhũraga. Ũguo mũthio na mbere na mĩcene yanyu na fitina na fujo na niĩ thiĩ na mbere kũrutĩra andũ wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Njathe tũmaĩ twa kũnyua
ndugathi haraihu mwiroreri. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Royrotan BD House 3rd floor. Dibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubacirire. Waigĩrĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town. Ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Murwa maitu ahuana oguo na ndetendo wa baba wao na muiretu we na ucamba wa gukorwo agithumbura mwari wa maitu. We riu ni kunyita utanyitaga ndungimenya kindu kiria gitetwo dustbin mundu akiendaga wahurira thimu ringi nilikumenya uria ngukorwo ngigukiria kanua kau gaku. Uhoro wa utuku ucio ndibatie kumbuka mundu uyu wikunikanĩtie na mũrĩngĩti nĩ ũtukũ ũrĩkũ ũcio ararĩrĩria. Nĩ wega nĩ twacokereria nawe mwĩroreri, thengio nĩ gũikarania na ithuĩ. Munini wa President Professor Kithure Kindiki athiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩcemanio ya kĩũteti gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Irũndũ-nĩ
kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi na muoroto wa gucokereria muingi uthie na mbere kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Ikundi itiganite ikoretwo ikirumanirira gucemania na munini wa president irondene kuria umuthi acemanirie na makiri ma atwarithia a boda boda kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mwangi wa Maina ari na riboti ino makiria. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ateti matuĩte mĩciĩ yao itumĩro cia ũteti, kũrĩa mĩcemanio ya kĩteti ĩhithanĩtio tarĩ cikaro cia kwarĩria ũthii wa na mbere ĩkoretwo ĩgĩtwarithio. Atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ manyihĩtie mĩcemanio ya mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ, na ũguo makaharĩria cikaro mĩciĩ-inĩ kwao na mawabici-inĩ, ĩrĩ njĩra njerũ ĩrĩa mathundũrĩte, na munini wa president Kithure Kindiki ndatigĩtwo na thutha. Rais Ruto aendelee. Wakere atindania na magana akorwo ti makiri ma atwarithia a boda boda kuma Meru mũciĩ-inĩ gwake Irũndũ-inĩ, kũrĩa athiĩte na mbere gwakĩrĩria kampeini ya President William Ruto na thirikari yake. Ni fire, ni two term, hawajasikia ni two term, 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 ni two term. Vijana ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse. Kindiki nĩ okĩrĩire ũrĩa wamũkĩrĩirie gĩturwa kĩa munini wa president Rigathi Gachagua, akinyũrũria rwĩmbo rwa one term rũrĩa rũtambĩte ta mwaki wa nyeki, akiuga nĩ kampeini ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ na nĩ ya mwĩyendo. Mimi ni deputy president wa Kenya, alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. Na ta mũndũ ũramenya ũrĩa maũndũ matariĩ matũũra-inĩ, Kindiki orĩtie atwarithia aya a boda boda na aikari othe a Meru matikae kuma president Ruto ikuhĩ. Mũcemanio wa Kindiki na aikari a Meru ũkĩte thutha wa president gũcokanĩrĩria gĩkundi kĩnene kĩa aikari a Meru arĩa merega kũmũcerera thingira-inĩ wa iregi. Kuna watu walikuwa wanasema ati Meru ho, ati hii serikali haitakikani Meru. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6 ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui tamu ngapi. Sio ni uongo? Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee? Waende one way? Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Igwe, thank you very much. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirie honge cia ndawa na ũgitĩri kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũthũrimi wa ndawa iria ciraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhukithia ũhũthĩri wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro. Makĩaria itũũra-inĩ rĩa Ngũka, Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia mĩmera, arĩmi maugĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ndawa itakinyanĩirie ikĩro. Boni wa Thuku oima kuo no kana riboti ĩno. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩtangĩka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩrehe ndawa itakinyanĩire ikĩro na iria irĩ ũgwati kũrĩ ũrĩmi. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia mĩmera itũũra-inĩ rĩa Ngũka, Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mĩhaka-inĩ na nĩguo kũhukia kũrehwo kwa ndawa itakinyanĩire ikĩro. Tondũ tũtigĩmwĩtĩkĩria mũrage andũ aitũ othe nĩ mahĩtie nginya mbere-inĩ ya Ngai. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, DCI mongerere thigari cia kũnyita imaramari ici ciroraga andũ na ndawa, tondũ ndawa ĩno ĩroraga nginya ciana. Atumia marathiĩ kũhũra nguo cia andũ arĩa mauma kũhuhĩra, makarora mĩrimũ ya breast cancer, cervical cancer. Arĩmi maugĩte atĩ ndawa iria makoretwo makĩenderio nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, na makĩria rĩrĩa marahuhĩra mĩgũnda-inĩ yao magĩkũĩra amwe ao manyitagwo nĩ mĩrimũ ta ya kansa kumana na ũhũthĩri wa ndawa ici. Ona ngĩthomaga ndĩraugaga atĩrĩrĩ, ta korwo mamu witũ nĩ amenyete ndawa no cimũthũkĩre tondũ nĩ tweyũragia nĩkĩĩ kĩngĩ mũnina
na ithu tugaga no mathina ma kimucii tukeciragia no korwo ni kwao mucii kwina thina no riu angikorwo ni gukinyite handu ndawa ici ni ikurehera aciari itu mirimo matigage ciana ithu tutarigitie guthoma thirikari turamihoya kuna ndawa iretwo ya ndinovo njuru muno kwanja ndawa iyo ingihuhirwo na kundu kungihuhirwo nginya nguthiaga ngaremwo ni guthi riu ndawa iyo ni iranjiguithia kaundu gatekega ona ndirameiga gwakwa na ingitagwo stop shot ngagura nene ndirameigaga nyumba gwakwa njuritie ndavondo kumiruta kumiiga riko magitongoria mathomo ma rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa kũhũrana na ndawa iria itakinyanĩire ikĩro maugĩte atĩ ndawa imwe iria ikoretwo ikĩendio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iregetwo mabũrũri-inĩ marĩa ithondekagĩrwo kumana na ũgwati wacio. Rĩu nĩ mehĩtĩte gũthitanga kambuni iria irendia ndawa njũru kũrĩ arĩmi gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari kwaga kũgwatĩra wĩra-inĩ wao harĩ kũgitĩra arĩmi na mũingĩ. Na nĩ campaign tũgũtwara nginya bunge ya Kenya, tũgũtwara nginya gwĩ cabinet ya Kenya, tũkwandĩka memorandum even to the East African Legislative Assembly na the African Union niguo ndawa iria cirendio Kenya cikorwo nĩ ndawa cia gũteithia mũrĩmi thĩinĩ wa ukulima wake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Na rĩu reke tũthiĩ nginya thoko-inĩ twĩna Werũ wa Mwangi. Tukumulika mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko cia mũciĩ mũnene wa Nairobi na thoko ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Nairobi njũgũ mũthemba wa mbaazi kilo 2 cirendio ciringi 300, mbembe nyũmũ kilo 1 cikendio ciringi 100, matoke marendio ciringi 100, mboga mũthemba wa broccoli cirendio ciringi 100, hoho cirendio ciringi 150, waru kilo 1 cikendio gatagatĩ ka ciringi 60 na ciringi 70, marenge kilo makendio ciringi 50, nacio beetroot kilo 1 cikendio ciringi 100. Thoko-inĩ ya Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru njũgũ karanga cirendio ciringi 300, kamarega kendio ciringi 300, mboco mũthemba wa yellow beans cirendio ciringi 240, mbaazi kilo cikendio ciringi 200, njahi cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa irimũ cikendio ciringi 200, ndengũ special irendio ciringi 160, kunde ya white na ndune cirendio ciringi 200, nayo mboco mũthemba wa kĩbamu ikendio ciringi 200 he kilo. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte maregariũra thĩinĩ wa thoko citũ. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Njorua cia maita maingĩ rigi-inĩ ya bũrũri Gor Mahia marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania mbere ya ndindĩkano yao na ngũthi cia mũbira wa magũrũ mwena ũyũ Simba SC mũthenya wa rũciũ. Amwe ya athaki arĩa matoimagarĩte na Kogalo nĩ hamwe na goalkeeper Brian Omondi ũrĩa ũthamĩire kĩrabu-inĩ kĩa Bandari, angĩ marĩ Michael Kibwage, Sylvester Owino, Lewis Bandi, Alphonse Omua, Alphonse Omija, Alpha Onyango na Ben Stanley arĩo othe maratungata na timu ya bũrũri Harambee Stars ĩndĩ makanyitanĩra na aruna ao mũthenya wa rũciũ. Kama nilivyosema awali, Simba ni baadhi ya timu kubwa katika region ya East Africa na hata Afrika. Kwa hivyo ni platform kivingine kubwa sana kwa sisi wachezaji kuonesha mchezo mzuri. And you never know, mtu akicheza vizuri anaweza kaonekana, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kubwa baina yetu nao. Kwa hivyo ni mechi kubwa. 4 weeks ago we've started training and we believe that we've had a couple of matches and we know there's progress from our boys. But this time around this will be our biggest match, and of course it's very important for us to present ourselves very well before our league starts. There has been a lot of information that we've given the boys, and we believe they have to retain it and process in the game of play. And so we're looking forward to the Wednesday match, tomorrow's match. For us, like I said, it's a training match. Thengio muno makeria ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maya ma Inooro thaa ithatũ. Tũngĩcokereria mwĩroreri gũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, na hwaĩ-inĩ mwega tũgũkorwo na Captain Kongo wa Muigai ũrĩa nĩ mũtongoria wa Kenya Cultural Center na nĩwe patron wa National Council of Elders. Tũrarora bara ya ungumania thirikari-inĩ ya President William Ruto. Ndũgathiĩ haraihu.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. New Downy Refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. At store. And no need to add water. Serve with a Downy Refill. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. wathi ko rwimbo rwa inuori ukambiriria kuria na ti mundu ona uwi hindi ria mundu akwirwo immediately ni ukoragwo wina a lot of support. People are generally emotional. Thegio mwathani ni kunjariria wero waguruka riu we ndugetigire Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV ne kurekereria turarekereria mohoro ma Inoro thaa ithatu na thini wa studio ndina muthuri ndina mutongoria ugwitwo Captain Kongo wa Muigai atongoragia gikundi gigwitwo Kenya Cultural Center ne kuria kwa mathako kana maundu ma unduire ningi nowe patron wa National Council of Elders. Muthuri we mwaga hwaine Thai wa Kangethe. Thai. Ni wega. Neguo karibu sana. Ni wega ni undu wa kunjita guku. Neguo. Na niwe wanjita ni njukaga. Nikio ndagiuka tutere tange. Neguo karibu sana ne jwe woka ne tutere tagaga tugacira tukaria maundu maingi. No gatiga wake ni andu aya akwa. Riu ndagwita tondu riri wa Muigai. Riu ni miaka 3 kuma twagia na thirikari ino, twagia na President William Ruto. We wano na thirikari nyingi
kuma thirikari ona ya muthungu anga ona ya muthungu ndari okuo ona ni ndahingurite cukuru ni wonete ya muthungu ukona ya mzee Kenyatta ukona ya mzee Moi ukona ya mzee Kibaki ukona ya Uhuru na Ruto na ya President William Ruto ina miaka 3 ica ikwe president ni erega kuga ugumania uri kuo ona kuria nyumba-ini ya iciriro na akenya makiyuria tiriri rira kwina ugumania kuria bunge-ini ya bururi ni kuga thingira wa iregi kuo ni kuo gutari ugumania ta tuhende to ici Captain Kong'wa Muigai cia ugumania thini wa bururi ni wega muno wa Kang'ethe nyambe njuge atiriri Kenya eno ri gutiri mundu ungiorota uri ungi amwite mungumania tondu ithuothe turi nguma turi ugumania ithuothe twina ufisadi kuma abicire anene kinya karia kanini gutiri kundu gutari ufisadi twitikire uguo na niguo ndenda kwira andu atiriri ongo bururi uyu ni ukagwa ri ukagwithio niki ni ugumania na no ugwe na babururi managwa tondu riu ni tatwetikirire ona tuona bilioni 5 ni irairwo gutiri mundu ono cokagira uhoro ucio twikaga tari kana kahingura cukuru oguo woiga ri nie thirikari ici cia kwiyatha gutiri thirikari itonete nie Muthee Kenyatta akihita atuike president 1964 ndari teenager ya miaka 15 koguo kuma hau gutikire undu itone nonete maingi na nindakwirire ha muthenya ungi ngikwira nie guthukuma ngaheo mucara ngaikarira sinatabu ngetia mucuba 1968 68 waikarire sinatabu ngeitiria mucuba ndina mucara muhu na ndarutaga wira kuria gwa Kanju ndio etagwo City Hall ndathie kuu ri hindi ithu tugikirikia form 4 ri twekaga kigerio getagwo Cambridge school certificate kiumaga Ruraya kia form 4 tweyeraga cukuru twandikwo mawira tugithie gwika kigerio rerwi kuu Airways my insurance mathengi riu nie he muthuri uria wari city treasurer ite gwitu no wokire agioka akinjira ndirenda uke urutire wira City Hall ndathie ndatwarirwo department yetagwo GPT graduated personal tax igoti ria rutagwo kuria gwa Kanju nie tondu ndatwarirwo ni baba wabici yake amwirire urehe mwanake ucio ndathie erire baba wire mwanake uyu ngumuiga handu he mbeca ni oritagia igoti angihutio na tendi uyu ukamugira kamiti kiu nikio kiugo kia mbere kiandikwo wira na nie ndaingira ri gituika taxing officer munene witu ri uria wari principal taxing officer ri tukinina mieri 3 ri hindi o auditor a thirikari mokaga rucini magakwira wa Kang'ethe safe ire hinga na tape ikohwo na tape ndune igirira mabuku haha magekwo kare 1 ukerwo igirira 1,600 haha ucio akorirwo ciringi 100 macio matiriho no gugithia atia riu arathaithana ni akerwo acha tutiri na bata na mbia cia kwiria imuhu turakuria mbeca iriku no hindi ukimenya 400 ri gwitu gatundu ri kia kiumaga macio matatu kia broti gatundu ma ciringi 300 koguo kuria 400 ni mbia nyingi muno mundu ucio hirwo miaka iyo 3 hau no gwe munene witu we gwicira twaraire tumakite atia mundu uria wari secretary general wa NAT ino ya arimu ona kere wa gatundu ndikumugweta tondu ciana ciake ni aratakwa na akekirwo ro uguo safe yake kiaga 500 akiohwo 100 miaka iyo mundu etagwo Simechero wari PS wa health akigura ndawa kuria Kenyatta ri akihakwo na 1,000 ohiro miaka 5 koguo hindi iyo uhoro wa ungumania na hindi iyo nayo thirikari yagitongoragio ni ya Kenyatta a Jaramogi a Ngaine a Biu andu metagwo itungati tiga itungati cio rehaga haha njigua makita itungati cia Biu Kenyatta oigaga mumenye Kenya ni gakenge tugakuwe kahora gatikagwe
kagwa no kubanjuka geko na gugituikaga thirikari ya mbere thutha wa muthungu guthie tari yo yahandire mbegu ya ungumania aca gwathire atiriri riu twaheo wiathire kwari anake aria thomu okay Jomo ndangĩarutire wĩra na andũ arĩa marũaga nao akũng'wa karũmba nĩ ndirikanaga kũng'wa karũmba akiuga arenda gũtuo PC akĩrwo ndĩ mũthe ke ngathĩti ĩno ũthomere kũng'ũ nĩ arĩa akinya cukuru aikĩrwo ndũngĩtuĩka PC aikĩrwo ndũngĩthoma kĩ koguo andũ arĩa mathomete a mathenge a mahĩhu a nyachai a mĩcũkĩ ndĩ magĩthomaga tondũ nĩ ciana cia ngati twaria ũhoro wa ma na no mangĩonire gĩthomo nio makĩingĩrire thirikari maingĩra thirikari rĩ umenye namo makambuni maya manene rĩ Ashela Caltex macio mothe rĩ namo nĩ mara Africanize nĩ marandĩka andũ airũ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Africa ĩraheo wĩyathi rĩ nĩ maraigua kũndũ ta Egypt kũndũ ta Ghana makambuni nĩ matuĩka nationalize gũtuĩka nationalize nĩ kuga nĩ moyo nĩ thirikari matuĩka rĩu nĩgetha megitĩre rĩ macaragia andũ airũ nĩgetha mamandĩke nĩgetha moikage ithuĩ twĩna kĩ koguo rĩu rĩ niĩ twĩ nawe wa kang'ethe rĩ niĩ ngandĩkwo thirikari mũndũ mũnene mũno PS nawe ũgatuĩka managing director wa Shell we mũcara waku rĩ nĩ 10,000 inya aigua broti nĩ 300 nyina niĩ mũcara wakwa nĩ 5,000 rĩu anake makĩambĩrĩria kwĩra mũthee ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra ona ithuĩ tũkĩrĩ athomu mũratũhe tũbia tũigana atĩa hau nĩho mũthee etire mũndũ wetagwo Professor Malowiski wa mũthomithagia kũrĩa London School of Economics akĩmũria nake agwĩka atĩa nao akĩrwo nĩ Malowiski koguo nĩgetha gũtigatuĩke nĩwe watua rĩ thondeka jopo commission andũ a Kenya moige kana andũ a thirikari nĩ magĩrĩirwo kũhũra biacara na thirikari nyamũ ĩyo ĩgĩthondekwo ĩkĩneo mũthuri wĩtagwo Duncan Ndegwa ndonire nĩ yakinyiria mĩaka 100 Duncan Ndegwa nĩwe warĩ mũnene wa civil service no hĩndĩ ĩyo nĩ athiĩ gũthondeka Central Bank commission ya Ndegwa rĩ andũ a Kenya moigire waingĩra thirikari uiganira na mushara utire ko biashara ungeruta ko no riu ri nake Jomo maikara thĩ na Ndegwa ri makirana anake nĩ megwĩka atĩa nĩ mekũra twage andũ akũruta wĩra gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ndũngĩhũra biashara ministry ĩrĩa we ũrĩ ogo niĩ ndĩ ministry no ngahũra biashara kwaku nawe ngahũra gwaku thĩna wa bũrũri wambĩrĩirie hau tondũ rĩu andũ nĩ hahingũrwo kamũrango na rĩu tondũ ngumanio nĩ ikĩhĩte mũno Captain Kong'o wa Muigai nginya president akinya andũ akoiga kũrĩa bunge kwĩna ungumania rĩ ũingĩhĩtio nĩkĩ kũringana na meciria maku ũingĩhĩtio nĩ rĩrĩ na wĩ hakuhĩ honge-inĩ ciothe cia bũrũri tiga honge-inĩ ndakwĩra Kenya mũndũ ũrĩa ũtarĩ mungumania no mũndũ ũtarĩ na kanya ga kũrĩa kana kũrĩo mũndũ ũtarĩ na kanya thirikari kuma igũrũ kinya thĩ thirikari nene na thirikari ya matũra ateti othe aruti a wĩra a thirikari twĩ hamwe majaji mabishopu madagĩtarĩ maprofesa andũ othe a uniform andũ othe nĩ corrupt twĩ hamwe tondũ rĩrĩ ũthikĩrĩrie wega nĩgetha ũmenye harĩa thĩna uma na njĩra nguhĩ mũno bũrũri ũyũ rĩ chapter 1 ya constitution rĩ yugaga hinya wothe wĩna mũingĩ nĩ twaheo hinya twĩkaga atĩa na hinya ũcio nĩ kwendia twendagia kana tiguo twĩkaga atĩa hĩndĩ ya ithurano tũkĩragwo tware raini biribiri kama matiti ya mbwa uga kana aca tũkendio ũtongoria rĩu niĩ ndagũra ũtongoria wa kang'ethe rĩ reke njuge ndĩ MCA gwitũ gũtuĩka MCA gwitũ Gatũndũ rĩ nĩ milioni 15 rĩu anake aya maratuĩka MCA rĩ he mũndũ ena milioni 15 egũkomba arata ake akombe athoni yake akombe na mũgũnda wa eke harambĩ mũndũ ũcio akĩrĩkanĩrwo ehĩta ta MCA rĩ ekwamba gwĩciria ũhoro wa ndaraca tũngĩũrĩra kũ tondũ wagweta nginya magoti-inĩ rĩu kũu nĩkuo kũũru mũno na gũtirĩ hĩndĩ ungumania ũngĩthira angĩkorwo magoti nĩ corrupt na ongorwo gwĩ kĩndũ corrupt bũrũri ũyũ nĩ magoti ma Kenya na niĩ rĩ
ndokire haha ngikwira njaragia kiugo kiria nduire nie njikarite magoti-ini macio cira umwe miaka 30 neyo cira wake captain cira wa riri ngikomberwo mbia ni thengi ndakomberwo mbia ri 1989 ri ndendaga kuruta wira wa mahwa maya magutuma ruraya already ndahanda mahwa ri eka 25 kugiuka uhoro wa section 2A hindo walimaga mahwa ko Kinangop Kinangop okay Multipate ya ndigukiingira thirikari ya menya ri na ndahetwo mbeca ni thengi ya thirikari ri gwituika mbia icio ciike atia ndikaheo ringi project yakwa ikikwa ngithitanga thengi yo twathi igoti-ini ri fairo ekiura niguo njugaga ati aikoni ni ndathitangite cira ri no ndikite fairo yakwa na ni muthitangani kuma hau ri fairo yo yora ri wakiri wa thengi acweire affidavit akiandika affidavit akiuga fairo yo na tondu irorire ri he judgment yaingiritio etagwo consent judgment ati ni twetikania na kungwa getikire na thire na ni ekuri na gakuri hatwendi indo ciake miaka yo 32 wakang'ethe nduragia nduragayaga njugaga judgment yo igirirwo ki ereho metha-ini yatuikaga yandikirwo ni Justice Githinji Erastus Githinji tugithie gwake igoti-ini akiandika uguo ruling akiuga we ndoe judgment teriko teyo gutuikaga yaingiririo ni mundu wetagwo Menye niwe wakiri wakwa Menye akicwa affidavit akiuga nie ndire da represent mundu uriku ndire ndatuika wakiri wake Law Society of Kenya makiandika makiuga muthenya uyu judgment ino yekiragwo ri Menye ndari na practicing certificate umenye wakiri atari na practicing certificate license ile yao riu ri koguo judgment yo ndire yoneka no judgment yo yatumirirwo tondu riu thiri ucio ri riria ndendaga million 23 wira wa mahwa wi goro muno makihe kenda baba tondu niwe wari mwene mugunda uria wari guarantor nyine ndaheanite security ya migunda yakwa akiuga ni ekuriha thiri uriku akiriha million kenda igitigara 3 na makimwandikira marwa ciatigara 3 hindio ni July mweri wa August baba agikua akua ri maitu akimandikira akimera muthuri ni arakuire ni ndatigirwo maundu itanjira haria mathabu makinyite ndimuri thutha mieri igana 3 mandikire makiuga thiri ni 44 million kuma milioni 3 igithie 44 kwa hinda ria mieri 3 cia kinya milioni 44 yes kai cia ciaraga atia hindi yo ciara mekire uguo riria maiguire baba ni etikira kuri hathiri maingirire account makiya milioni 100 magicoka magicina fairo yo thegio ndituragia fairo yakwa ni acinirwo no atiriri kungu wa Muigai wajira hindi no kwari ni hindi no amutipate ni ndirakihurwo hindi ya mutipate hindi ya mutipate riu tutigiukire riu tugikigianaga uguo koguo ri magithire uguo no uguo ni majetia 44 million tukinina mieri ingi 3 ri igikinya 70 million makiuga ni mekwendia mugunda uyu marendia matikwendagia migunda yakwa ni eka 75 ni migunda iri iria ngiakavire thiri uriku no manyitire mugunda wa kahua ucio wa baba wa eka 450 wina kahua na ithi igiri valuation yokite 3.5 billion mugunda ucio akang'ethe wendirio 70 million 70 million no mundu no ayuri atiriri tukirikia tondu ndero twina ndeka igire tu captain your cousin President Uhuru Kenyatta akoretwo thirikari-ini ya mundu na hinya muingi wagire guteithika niki hindi yake ndagire guteithika tondu riri uhoro wi igoti-ini ri ona president eno hoti munini muno ni tondu uhoro wi igoti-ini na majaji maya ri na ni ndiuka haha wajitikiria tondu riu ni wanjira ni ndika magwete ri me majaji 11 ri aria riu me wira-ini ri mahakirwo na milioni 900 over the years yo uria turathi tondu igwo mugunda wagurwo 70 million wagurwo 70 million ri August ri October ri wagurwo ni muhindi witagwo Kamlesh Rahul mieri 3 ritari akienderia hindi ya metagwo SHA 3.5 billion
from 70 million tondu shari marenda guthamira Mangu moime Parklands nyauthi ni cingihire muno riu magurite migunda iri rigicirie mugunda wakwa mathie magaikare kundu kuriku Uhuru agiria guteithia niki koguo ri riu cira wigoti ni president angehota guguteithia wanyita tona magoti moiga ni independent wanyita na andu ni ahunu kwi bench yaheirwo milioni 3.5 cia dola chuni milioni 400 ndi kwira ni ya bench kwaja ya Supreme Court kwi bench ya Court of Appeal yaheirwo milioni 300 kwi bench ya Supreme Court ya Court of Appeal yaheirwo milioni 50 koguo andu amahetwo bia makahuna na andu mangienda guthoma uhoro ucio wi social media ini tondu ngatheti ici nene ni iraregire kwandika wija ni gwitigira thengi no ungithie ino itagwo YouTube ungithie TikTok ungithie nyamu icio ciothe ni ugukora rugano ruu kinya akagweta majaji macio na ni wakang'ethe ndina aira aria manjiraga nie ndatwarire mbia iriku mbeca icio riu kiria githukitie muno ndikie ri ni ndathitangire uhoro ucio wakwa JSC Judicial Service Commission no umenye JSC na wetongoragio no majaji mariku maria o maya ndirathitanga no atongoria ki JSC koguo ni ta gutwara cira waku utware muthige igoti ria ngui ria hiti ati ni urite mburi yaku no hiti icio no gutheka ciurie kae atarendaga uyu ari eraji thengio muthuri ni uri ukarucine tucira makiria ithani ria thira no nyende guka kwanja muno muno ni ndohoro cio wa ungumania nigetha njire andu a Kenya kuria ungumania ukinyite na hari ogututwara na uria tungiwika thengio muno thengio Captain Kongo wa Muigai directio yuma nguhia ndeka 20 na ni twakuigua ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe Liz wa Gareno ucio murona akiaria na moko turokanire rucio rucine twina Njoroge wa Githĩnji na ageni aria tugakorwo twinao ene waiguo horo ati cira wa Muthige na hiti hiti igitwara Muthige igoti-ini ni undu wa kuria mburi mundu agitwara Muthige igoti ria hiti ati tondu ni urite mburi yake riu nacio hiti ikoria atiri akiri oranji ararire aria thayo Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in Yuma Pekele for a